Bwana asifiwe. He answered, love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your strength, and with all your mind, and love your neighbor as yourself. Nwega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũgomania nyũmba-inĩ ĩno yaku nĩgetha tũkũgooce na tũkwambararie. Nwega Baba nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũkĩte gĩikaro gĩkĩ Baba agĩũka kũmatha ũmuthio waku na kũrehe mabataro make nĩgetha Baba tuĩka gũcemania na o ibataro rĩa mũndũ o ũmwe gĩikaro gĩkĩ. Nwega nĩ ũndũ wa family ciothe represented gĩikaro gĩkĩ Ngai. Nwega Baba ona nĩ ũndũ wa arĩa matanahota gũkinyana nĩ tũkoragwo nao matuĩkĩte akuoheka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte makinyĩria wega na ũtugi waku o kũrĩa guothe marĩ ona makĩria mateithia gũikara wega-inĩ waku Ngai. Nĩ thengio Baba ona tũgĩcoka kwambĩrĩria service ĩno Baba ũkambanĩrĩria hamwe na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ tũgĩe na gatagatĩ kega ona kĩrĩkĩro kĩega Ngai. Ũtwarane na ithuĩ Baba tũhoya ũtũharũrũkĩrie roho waku mũtheru nĩgetha atuĩke wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ wega Ngai o mũndũ wothe ũkũruta wĩra kana gĩcunjĩ gĩothe gũtuĩka wa gũparticipate Ngai tũteithie gwĩka kũringana na wendi waku Ngai, nacio ngumo na ũgooci ciothe cituĩke cia gũgũcokerera na wega-inĩ waku na mũrugo wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Praise and worship to you. Mwathani agoce ũngĩkorwo nĩ ũranyona njĩka ũguo geithĩrio ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩharĩrie tũgoce Mwathani. Tupigie Bwana makofi. Toka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega, toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Toka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega, toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Toka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega, toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Toka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega, toka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Nyote
wandirikane ekiani dasoka kugane wega yakwana baba agetira beto igeta shiro amihoriri wakwa wendire moya kwae mirado igerikanero kusoka wandirikane kugane wega imanori wagai eondirikane ekiani dasoka kugane wega. Hallelujah, more viva Judah, o kadora, more viva Judah, o kadora yako, o kaoda lime, o kadora, ewe moyako wakwa, o kadora, ewe moyako wakwa, o kadora yako, o kaoda lime, o kadora. Wakane gohana, okadara. Wakane gohana, okadara yako.
Makeri
ihoya ria omwe witu giikaro giki nitwike wendi waku Ngai we watumbire na muhianire waku ugicoka ugitwita uthamaki-ini waku ugituhonokia angi muthamaki ugitwita utungata-ini tugitwa ndungata ciaku Ngai we watwitire we watumbire we watuhonokirie nitugugutia rucini rwa umuthi twainama mbere yaku tunyitanite na ciumbe inya iria i muoyo na thuri 24 na miungururia yothe ya matu-ini tukiumbe uraguthera niwe Ngai witu we Ngai mutheru we Ngai munene we Ngai uturaga no gutura tene na tene igoro na thĩ kũiyũire riri waku Ngai ona ithuĩ gũkorwo tũhumbĩte riri Mwathani tũgakena na tũgakwambararia tũkagoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku Ngai we Ngai mũnene Ngai wa ngai ciothe tũkumbũra gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe we wombire na nduombirwo we otũragia indo ciothe na ũndũ wa hinya waku we warĩ kuo rĩrĩa thĩ ĩtarĩ kuo we nĩwe Ngai twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ twagũkumia mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ wa gũtwenda watwendire rĩrĩa gũtarĩ ũngĩ atwendire rĩrĩa twethukanĩtie na mehia ũgĩtwenda na wendo wa magegania nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tiga nĩ wendo ũcio Ngai tũtingĩrĩ gĩikaro gĩkĩ Baba tuoka gũkwĩra nĩ wega nĩ gũtwenda nĩ tondũ nĩ wendo waku ũtũmĩte tũkorwo ho Ngai nĩ wendo waku ũtũkinyĩtie haha nĩ wendo waku ũtũmĩte twĩtanio nawe nĩkĩo tũkũnyiha tũkiuga nĩ tũkwĩhĩtie tondũ ona twendete ũguo Ngai maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũtihingĩtie mothe namo marĩa tũtendaga gwĩka ona tũkĩendaga kũmarega tũgakora nĩ tũmekire ithe witũ tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wendo ũcio watũmire Jesũ akue oi Mwathani tũiguĩre tha tũtithiĩte na mĩthiĩre ĩgũkũgocithia yothe Ngai tũtiarĩtie maũndũ mangĩkũgocithia mothe Mwathani ona tũtiĩcirĩtie mothe mega no nĩ tũkwenda kũrehe mĩrigo ĩno yothe kũrĩ we kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte tũrehe mĩrigo itũ kũrĩ we ithuothe anogu na mĩrigo itũ mĩritũ na nĩ ũgũtũhurũkia twamĩrehe mũtharaba-inĩ twarehe mehia maitũ mũtharaba-inĩ Ngai ma ciana citũ mathuri aitũ matumia aitũ mabũrũri witũ Mwathani tũiguĩre tha Kristo tũiguĩre tha na ũndũ wa wendo waku mũtharaba-inĩ Kristo tũiguĩre tha na ũtũrekere ũtũme twĩtĩkĩrĩke nĩwe Ngai igongona ritũ rĩtĩkĩrĩke rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũiguĩre tha Ngai tũiguĩre tha Baba nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete gĩkeno ũgatũhe thayũ nĩ tũrahota gũkĩra tũgathiĩ mawĩra-inĩ maitũ thutha wa gĩthurano kĩrĩa twathuranire mweri 9 ũmũthĩ nĩ mweri 28 and we have enjoyed peace our God we do not take this peace for granted oh God nĩ tũĩ kwĩna cira wĩ igoti-inĩ ona ti ũmwe nĩ maingĩ igũrũ rĩa gĩthurano kĩrĩa twathuranire no ithuĩ nĩ tũkwenda kuga atĩrĩrĩ Ngai that we did our democratic right nĩ twaumĩrire na nĩ twathuranire Ngai namo macira mau mothe marĩ igoti-inĩ we nĩwe mũtuanĩri cira wa ma twahoya Mwathani ndũkariganĩrwo nĩ bũrũri wa Kenya macira mau magĩtuithanio Ngai ndũkariganĩrwo nĩ ciana citũ Ngai ririkana atumia a Kenya ririkana athuri a
haleluya ririkana aria tukagera kwihang'ira muthenya nigetha cira ucio Ngai utongoria ũtuithanio ũrĩa ũkwenda ũkĩririkanaga Ngai nĩwe ũtũtũragia Mwathani. Ithuĩ tũtirĩ na hinya ũrĩa twarĩ twĩke nĩ twekire, and we want to pray God atĩ ndũgũtũtiganĩria Ngai, ndũrĩ watũtiga na ndũrĩ wareka tũhotwo, na rĩu ti hĩndĩ ũkũreka tũhotwo Ngai witũ, nĩ tondũ tũrĩ aku. Mwathani ũtwĩrĩte na kiugo gĩaku arĩa makwĩhokaga mahana kĩrĩma gĩa Zayuni ũrĩa gĩtangĩenyenya ona atĩa. Mwathani tũrenda gũkwĩhoka na tũgakwĩhokera bũrũri ũyũ Ngai. Kwĩna ciana irathoma Mwathani ingĩ cietereire gwĩka kĩgeranio Mwathani mũico wa mwaka ũyũ. Kũrĩ na ingĩ cietereire gwĩka kĩgeranio gĩa kũmarũgia kĩrathi kĩu kĩngĩ. Mwathani ririkana tha ciaku igũrũ rĩa ciana citũ Ngai, na mthiĩ na mbere kũmeka wega marĩ macukuru-inĩ, ona arutani ũmarathime, ona bũrũri witũ ũrũgame Ngai witũ. Ithuĩ tumbũraga na tũkoiga atĩ bũrũri ũyũ ũrĩ waku Ngai, gũkũ gũtikũgĩa mbara na gũtigaitangĩka thakame thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We want to claim and say today that Kenya belongs to God. Kenya nĩ yaku Ngai. Kenya ndĩkũgĩa mbara, Kenya ndĩgũitangwo thakame rĩngĩ, ciana citũ itikwaga gũthiĩ cukuru rĩngĩ nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai, we Ngai mwene hinya wothe. Nĩgũcokia ngatho nĩ tondũ wa aciari Mwathani, ona mĩciĩ itũ Ngai. Ngai thengio nĩ tondũ wa gũtũhonokia na gũtuonia ũtheri Ngai, na gatagatĩ-inĩ ka mau mothe Mwathani ngoma ndarakena rĩrĩa mĩciĩ ya ndungata ciaku ĩrarũgama. Rĩrĩa tũkũhoya twĩ mĩciĩ ho ngoma ndakenaga, and in between na gatagatĩ-inĩ ka mĩciĩ itũ kwĩna maũndũ maingĩ moru marathiĩ na mbere. Kwĩna njũkanĩrĩro gatagatĩ ga aciari na ciana, kwĩna njũkanĩrĩro gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia. Angĩ Mwathani nĩ matiganĩirie ciana na atumia na athuri ao Ngai, na mau mothe Mũthamaki nĩ ũĩ Baba. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũnengerana mĩciĩ itũ moko-inĩ maku. We wamĩambĩrĩirie Ngai, nĩ kũrũgama ngoma akĩendaga na atekwenda. Tũrenda kumbũra twĩ kĩgongona-inĩ na wĩtĩkio ũmwe atĩ gũtirĩ mũciĩ no ũmwe Ngai, onakorwo kũrĩ na thĩna ũhana atĩa wĩtanĩtio na parish ĩno itũ, ũgũthĩna rĩngĩ, ũgũthira rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Devil, we want to remind you that enough is enough. Ewe thirĩte nĩ mĩthiru na nĩ kũrĩrokera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ itigũcama rĩngĩ nĩ tondũ wa mĩbango ya ngoma ya kwagithia thayũ mĩciĩ. Twahoya thayũ waku Ngai. Mwathani twahoya ũiguano na gũthikanĩrĩria. Twahoya wendo waku ũcoke mĩciĩ-inĩ itũ Ngai. Ciana citũ igĩe na kũndũ cingĩta mũciĩ Mwathani. Ciana citũ igĩe na kũndũ ingiuga nĩ tũrĩ gwitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha Mwathani, tondũ nĩ ũtwĩtire gũkũ Baba. Twahoya warie na ngoro citũ, watũtigĩire Roho Mũtheru Ngai atuĩke we nĩwe wa gũtũũmĩrĩria na atũiguithagie ũhoro wa kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ ũtũmanĩte Mwathani ũgatũma ndungata yaku Ngai, twahoya gũkũigua ũgĩtwarĩrio mũndũ rita rĩake. Twahoya ũtwarĩrie na hinya waku Ngai, arĩria athuri, arĩria atumia, arĩria andũ anini arĩa me gĩikaro gĩkĩ Ngai, ona arĩa maratũ-watch online Ngai. Reke Roho waku atũiguithie ũrĩa ũngĩenda tũigue Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani tũrĩ aku nĩkĩo tũkire. Maũndũ marĩa mothe tũgwĩka gĩikaro gĩkĩ Ngai,
twahoya gutongorio na kurithio niwe Mwathani. Igongona riri Mwathani ritikire, twitikirike ithuothe Ngai, tukiuma giikaro giki tutikaumia uria tukire, no tume tucemanitie nawe Ngai. Ngoro citu ihunitio, maroho maitu mahunitio, meciria maitu magarurukite, tukahoka gukwihoka makiria, tondu we niwe Ngai witu. Twetiganiria guoko-ini gwaku thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Ithe witu wi iguru, uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo kuu iguru. Twe umuthiri cia gutuigana na utware mehia maitu, andu gatware magerio-ini no ngonokia tunukagie uru-ini ni undu uthamaki ni waku, ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Ni wega ni ndo ihinda riu na no ugarurukire uria mukuhanirie nake, muikaranitie nake, mwire karibu katika nyumba ya Baba na ubarikiwe. Ntwakinya ihinda ringi ya tugucoka kuigua tukigoca Ngai na aini matiganite, na tugutongorio kibindi kiu ni JPRC. Tucokerwo ni mundu witagwo Levi Lawrence na praise team na kwaya matuhingire kibindi kiu. Koguo tuthie na mubango ucio na tugerie guthara mahinda matire mwana witu. Koguo wana JPRC magiri haha na nigetha tugocoke kugoca Ngai. Karibuni. JPRC members, all the 2 mire. Tuhekaheke ndo JPRC turi aingi muthenya muthenya witu, na ni wega kugia na opportunity no ya gutongoria na turi akenu. Bwana asifiwe. Nigugite githungu na nigucokera ino niyo wiki iria ithuothe tukoragwo twi mawakiri. Ta riu turoka tukiaragia na andu maroria ati kurathie atia, ithu tukamera kurathie uguo kurathie, twetereire cira ta inyui. Bwana asifiwe sana. Tondu twaria muno horo wa cira ucio utwikaga ni twatuika subjudice, na twarariria horo igoti-ini na twahota gukinyitwo ni watho, no tutingia guikia matemo uguo ni njui Bwana Ndegwa ya kugia na kanya nigetha twire kana twarikia uhoro ucio kwina appeal. Ngumuria na gitio turugame nigetha tuine rwimbo rwitu rwa bururi, rwimbo wa taifa. Tune Kiswahili fashion.
mwathani agocwo umuthi ni muthenya witu reke nengere bwana ndegwa uge ciugo igiri nigetha mukimenye JPRC iri okuo ona verdict yaheanwo ni igoti ria Supreme no tugoka haha nigetha tugitaririe no gutiri na implication na gutiri na igoti ringi after that riu ni rio ria mbere na ria mwisho. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. God is good and all the time God is good and that is his nature. Togwo Bwana wa igwa aritwa jitagwo Samson ndegwa nijirite mwathani ni kuhonokia na ndugamite haha nduini ha JPRC twagochio ni chairman witu Francis Gitau na our patron Eda Sharago tuthome maundu meri kana matatu. Umuthi ni muthenya witu wa JPRC na no tuyurie kiuria kimwe niki giatumire JPRC ikirwo thiini wa mutatara wa kanitha tondu twaragia horo wa justice ni horo wa kihoto horo wa peace ni horo wa thayo reconciliation ni uiguano na maundu macio mothe ndetikia wa preacher today Samuel ni agutwira koguo hihi niki giatuma JPRC ikorwo iho na no tuhunjagirio maundu maya no kanitha no wonire wega ikorwo na branch thiini wa kanitha witu wa kunyitithania kanitha na aria twitaga civil society. Muthenya wa rucio ni Jumatatu tutigakorwo twi guku tugakorwo twi kuria nja na tugacemania na andu angi kuri andu a Catholic kuri Itheramu kuri Hindu they are all part of society. Koguo ri maundu maria makoma ithina mbere kuma koma magituhutia ithuothe ka twi wa P.C.E.A kana twi wa dini iriku tukoragwo twi thiini wa bururi wa Kenya. Koguo nikio JPRC yokire niguo maundu maya mathina mbere na kuria bururi-ini tukamamenyera guku niguo tugithie na kuria nja twakorwo tukimenya ni atio kurathie ona tukihoya as Christians tukamenya niki turahoera tondu ngihoya oro uguo. Koguo it is the link between the church and the society na nikoragwo ibuku-ini ritu ria practice and procedure na nirio riri na no ndimo encourage mundu othe akorwo na ibuku riri mundu othe wa P.C.E.A akorwo na ibuku ria practice and procedure. Ungirora chapter 26 hau niho horo wa JPRC uheanitwo na maundu maria ikaga. Tucoke riu mucii JPRC asociani no tuyurie niki twikite. Wa mbere ni tuthomithanagia tuthomete horo wa succession tugathomithio horo wa migunda tugathomithio horo wa inflation kana besha kwaga value horo wa Ukraine haro ria ekuo courtesy of JPRC tugathona macio ni mathoma na tuguthio na mbere na guthomithania. Undu wa kere ni ati JPRC niyo yatongoririe uhoro wa bumps cigwikirwo ici ikoragwo haha nja ni wira wa JPRC mbere hatiari na through JPRC that was possible. Mbere ya twaka irathia ci haria ni harari miti irari raini iyo imwe yahandio ni JPRC muthenya wa environmental week na still uhoro wa security itu thiini wa itura riri nitwanagiria na ruhonge rwa borithi na honge iria ingi ciothe ihusikanaga na uhoro ucio niguo tugakorwo twina security thiini wa itura ritu. Na lehi mugiririkana miaka igana na mithiru ni hari hekirwo advertisement haha thutha ya kugathiriria uhoro wa gayism kana andu aria thuri amendaga thuri na atimia aria mendaga thuri na makahikania na uhoro ucio JPRC ni ahurarie naguo mathaa meri uhoro ucio ni waninitwo. Koguo JPRC ni arutire wira mwega na yekiritwo directly opposite kanitha witu wa P.C.E.A na ndwari uhoro mwega. Kiruta mieri iri uguo mithiru ni tukorwo tugithomithania horo wa elections na twikirie kura na riu turi igoti-ini ritagwo Supreme Court of Kenya. Oguo twerwo ati wiki ino iroka ithuothe tukorwo twi mawakiri angi tukorwo twi jaji o mundu akiheana woni wake tungirugama haha mundu othe arugame guti mundu akiheana uira na uria aona guguthie no ni wega kumenya uria kurathie ni ati
igoti rĩa Supreme Court tũrĩtaga sui generis. Chairman, nĩwanyita hau? Sui generis. SUIGENERIS. Nĩ igoti rĩa kĩmerera. Atĩ nĩ igoti rĩa mbere na rĩa mũico. Na chairman nĩoĩ? Court of the first and the last resort. Atĩ cira ũcio wambĩrĩria ũgũthiĩ Supreme Court, gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩthiĩ. Koguo mweri 3 wa September tũgakorwo tũĩ judgment, the final judgment ya igoti rĩa Supreme Court. Na nĩtũiguĩte wiki ĩno na nĩtuonete maũndũ marĩa mathiaga na mbere. Tũkona kũrĩ andũ mararehire maratathi ma ũira makuĩte na rori, na no tũrakĩonire ũhoro ũcio Bwana Charago, na kũrĩ angĩ marakĩrehire maũndũ mao. Tũkona IBC nĩgayũkanĩte maita merĩ, kũrĩ marĩ mwena ũyũ, kũrĩ marĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Na tũngĩrora screen-inĩ itũ no tuone maũndũ marĩa rĩu matigarĩte nĩ atĩ wiki ĩno ĩrarĩ ya kũbaĩra maratathi kana gũtwara maratathi o mũndũ wothe agatwara kĩndũ gĩtagwo affidavit kana mwĩhĩtwa, tondũ igoti rĩa Supreme Court mũndũ ndarũgamaga kũheana ũira wake, nĩ kwandĩka andĩkaga, wakiri ũramũrũgamĩrĩra agathiĩ akaheana ũhoro ũcio. Mũthenya wa Tuesday nĩ hakorwo na kĩndũ gĩtagwo status conference, na tũramĩthomithia ũguo nĩguo na inyuĩ mũthiĩ mũthomithanie Bwana Mwangi. Status conference karothikĩrĩria haha mũno kana mweni nĩguo Tuesday, andũ makũria status conference nĩ ũkũmatarĩria nĩ atĩ mũthenya ũcio nĩ igoti rĩgaikara thĩ, andũ othe aya maroka, mawakiri na parties yothe moke maikare thĩ mabange cira ũcio ũrĩa ũgũcirwo. Nĩguo korwo nĩ kĩama kĩa Azimio, tondũ nĩkĩo kĩatwarire cira igoti-inĩ, kĩna mawakiri hakuhĩ 40 na othe matikaria. Mathuraga hihi wakiri 2 kana 3 makaheo mathaa 2 kana 3, kana okorwo nĩ Moses Kuria na kĩama gĩake nao marĩ o kuo makaheo ndagĩka ciao, nao Kenya Kwanza maheo ndagĩka ciao. Nĩguo marĩkia maũndũ macio hihi thikũ ta 2 ũguo, Tuesday, Wednesday, nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo submissions, gwekwo rĩu summary ya cira ũcio wothe, na majaji magacoka rĩu magathiĩ kwandĩka woni wao. O thĩinĩ wa status conference kana pre-trial conference, affidavit kana mĩhĩtwa ĩmwe no ĩikio nja ĩngĩoneka atĩ nĩ mũhuhu ĩrarehe igoti-inĩ. No uge maũndũ macio tũrerwo atĩ kũrĩ mũndũ kĩrĩa kĩingĩra server-inĩ, no tũtirerwo nũ. Mũhĩtwa wothe nĩ ũbataire kuuga no aingĩrire server-inĩ, okorwo nĩ niĩ njĩrwo nĩ ndaingĩrire kĩ server-inĩ, nĩguo tũkamenya kĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ũcio nĩguo ũkautwo Tuesday, na rĩu Wednesday manjie rĩu gwĩka submissions kana gũcirwo, na mahetwo thikũ 14 Supreme Court. By mweri 5 wa September no mũhaka cira ũcio ũkorwo wĩ mũtwe, na tũkona kĩndũ gĩtagwo president. President nĩ kuuga atĩ cira ũcio judgment yaguo kana itua no rĩhũthĩrwo cira-inĩ wa 2027 na 2032 na gũthiĩ ũguo. Na kĩrĩa kĩratũmire hihi Chebukati ekĩre maũndũ poto-inĩ nĩ maũndũ marĩa erirwo 2017. IBC nĩ yathomeirwo mũno, ĩkĩrwo maũndũ mamwe tũtiamenyire, no rĩu maraugire maũndũ mothe matikwenda gũcokera mahĩtia marĩa merirwo marore mathondeke, nĩkĩo tuonire maũndũ tofauti gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Na twetĩkia ona Sunday ĩno ĩngĩ na Sunday ĩyo ĩngĩ, chairman na athuri a kanitha matwĩtĩkĩria no tũgũthiĩ na mbere na gũthomithania, tũrĩkie ũhoro wa ithurano tũthome maũndũ mangĩ. Nĩ tũthumbũragwo nĩ ũhoro wa maĩ na Robi Water, ndũmenyaga kwambĩrĩria kũ, thitima ciaku nĩ ciarengirwo, ciarengeirwo gĩkĩngĩ-inĩ, ũtũraga oro ũguo na ndũrĩhaga igoti, rights citũ tũmenye nĩ irĩkũ. Bwana asifiwe. Koguo reke tũbe tũgĩthomithanagia na mũtũsapoti ũmũthĩ JPRC nĩguo tũkona resources cia kũruta wĩra ũcio. God bless you. Thank you Elder Sam nĩ ũndũ wa gũtwarithia hau wega, na atwĩraga kaingĩ Sunday ahofaga free services. Kwa ũngĩbatara free services cia lawyer no umuone, no kwanjĩrĩria rũciũ nĩ nginya muone na hau thutha wa hema. Koguo you can take that advantage
ihinda rĩrĩ reke tũigue tũkĩinĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Levi Lawrence oke hana ihenya nĩgetha agoce Ngai. Karibu. Amen. Thank you. Mwathani agocwo. Levi Lawrence, Facebook, YouTube, Levi Lawrence. Na Ngai nĩ egũtũrathima tũkĩgoca na rwĩmbo mũheani marĩtwa DJ. Haya, wapi makofi kwa Yesu? Bless you. Nimega brother Levis. Ihinda rĩrĩ reke tũigue praise team nao makĩgoca Ngai na ihenya. Praise team.
Thank you, praise team. Niguturirikania ni kaba kuona Jesu otorera Sakayo aha ibire muti iguru akiuga ni kwenda kuona Jesu. Kuona ithio ni kaba tungiuga ta Sakayo tukwenda kuona Jesu. Ihinda riri tukwenda kuigua mundu mwakiruta wira aretwa Jackson Washira and a testimony. Jackson Washira, karibu. Mwathani agocwo ngai agocwo ringi kwa maritwa makwa njitagwo Jackson Washira no andu aingi manjitaga Kanyaro tondũ njitagwo na nĩngenete nĩ tondũ wa gũcererwo nĩ Ngai na agatũma nduĩke wa kũmumenya. Kũrĩ mweri 30 Saturday yarĩ ho nĩndakinyire gwakwa hwaĩ-inĩ na ngĩna ihinda rĩrĩ ritũ mũno, ndĩraigua ndĩramenya ngaria gwĩciria atĩa kũrathiĩ ngarigwo, ngĩigua hena maũndũ marangia. Ndagiĩkire kwa ihinda kuma ta 1 gũkinya nginya 3 cia ũtukũ, na hau nĩho ndaiguire gũcirĩ mũgambo wa Ngai ũranjarĩria na ngĩigua ti itherũ nĩ njĩtĩkĩrĩte gwĩtĩkĩra gwĩtanio nake. Nĩ ndahũrĩire Eroda thimũ na kĩigua kĩo ũtukũ kĩta thaa 7 etigĩtie, ngĩmwĩra niĩ ndetwo nĩ Mwathani na nĩndetĩkĩra gũtuĩka wake na njokie ngatho. Nĩndatuĩkire twathiĩkia kũheana Eroda nĩndakirire na ngĩenda kũmenya ũrĩa Ngai akwendaga kũnjĩra. Kĩndũ kĩa mbere ndarĩirie nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩtagwo P.C.E.A bwana waigua na ngĩigua hena ũndũ Ngai enda kũnjĩra, ngĩmũria Mwathani enda kũnjĩra atĩa ũndũ wa gĩkundi kĩu. Akĩnjĩra andũ acio nĩ atirĩrĩ bũrũri na no nginya marũgame na ũrĩa bũrũri ũrabatara gũthiĩ na mbere. Na nĩndakenire tondũ Ngai ndaragia itherũ. Ndoka mũthenya wa Sunday mweri 1 Eroda Ndegwa aririe ndeto iria ndaheagwo ũtukũ atĩ we mũthiĩ mũthurane, mũndũ ndakayũrie ũrĩa ũngĩ kũrĩa gũthiĩ gũthurana, no mũndũ eke kũringana ũrĩa ngoro yake ĩramwĩra, macio mangĩ mũtigĩre Ngai. Icio ciugerwo nĩ Eroda Ndegwa na ũguo nĩguo Ngai anjĩrĩte. Ngiuga kweri Ngai wĩ Ngai na ti itherũ waragia ũrĩa kũrĩ. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ athuri aya mũikarĩte haha mũrĩ arĩithia Ngai, koguo tondũ kĩũngano gĩkĩ bwana chairman uga nĩ gĩtheru, ũguo nĩguo nĩkĩrĩgĩrĩ kũrĩ nĩ kĩũngano gĩtheru. Athuri aya mũikarĩte hau mũrĩ arĩithia ng'ondu ici haha mbere yanyu mũmarĩithagie na mũgetheragie hingo ciothe nĩ tondũ nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo wĩra ũcio. Agĩcoka akĩnjĩra na wakinya wĩre mũndũ gwĩtwo Eroda waku, ĩyo nĩ Jerusalem. Atĩ Jerusalem no nginya mũndũ ambĩrĩrie Jerusalem, mũndũ agathiĩ gwake mũciĩ agaikara ta ũrĩa kwagĩrĩire ũthondeke mũciĩ waku, nĩ tondũ kũu nĩkuo Ngai enda gũkorwo akĩambĩrĩria. Na ngĩũka ngĩra Eroda ta ũhoro ta ũcio na Eroda akĩamũkĩria, ngĩra Ngai nĩ mwega. O hau ndijikarĩtie ũguo nĩndakirire ngĩenda kũmenya rĩu rĩ, ngĩũria Ngai na kĩrĩa kĩrĩa ndĩrona kũrĩa rĩ kĩraiga atĩa. Ngai anjĩrire atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩa rĩ gũkũ rĩ nĩ mũndũ wothe arute wĩra ũrĩa Ngai amwĩtĩire. Wĩ mũtumia tiga kũmenya mũthuri waku ekaga atĩa, we taruta wĩra waku wa mũtumia, macio mangĩ ũtigĩre Ngai. Nawe mũthuri taguo wĩke ũrĩa ũgwĩkaga. Na ona ũmũthĩ hĩndĩ njũkĩrire njoire ibuku rĩtagwo rĩa Tito rĩrĩa ũhoro wandĩkirwo nĩ Paulo. Paulo akĩandĩkĩra Tito amwĩrire atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũtũme andũ acio othe mũndũ akorwo arũgamĩte wĩra-inĩ wake. Ũngĩambia o wĩ mwera uga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe arute wĩra ũrĩa ũmũkoniĩ tondũ nĩguo Ngai arenda. Rĩu ngĩkĩra Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mwĩhokeku. Inyuĩ kanitha thikĩrĩriai mũgambo wa Ngai na muona mweka ta ũrĩa Ngai arenda, ũthamaki wa igũrũ mũrĩ waguo. Ngai witũ amwĩke wega na Ngai witũ amũrathime. Weka airtime. Kuna mtu mwingine aliyokoka jana tukiwa kwa Pastor Eko, nikakutoa mbele yake kigongona. Ayuko huko Eko akitu kama tugoche Ngai twere Mwathani Jesu ntukukugosha rugamai wethamaki no iguru ndurando ndukitigo Jesu ni tugo
Gutari mahinda mari otagita mundu witaga mundu ari munini ari ukulo agatagati na ari mukuru fiu ulijofa gaiduka teno ne ruga no amiara iri utukore wa metire na shoneki iri wa meire lewe tokwenda kumuhitha thakame-ini yaku horia muru okiraga higwera mundu atua itua ria kurumirira na gugwathikira Ngai rohocio twauga ndukunyita mateka muraithe wito ogwo mwathani ni twahoya umugitire na umumenyerere thini wetwa mu Jesu Kristo fafa mugitire na nyumba yake ona aratake aria akuhe uire ni ahonokete Jehova Ngai matika munyururie no mende tuguka na njira iria we mwene ageleire nigetha ona utuike wa kumahonokia moko-ini maku twamuhitha mwathani tinogo tumumenyerire na mwikete maundu mega no mwehinya na uchamba ogwo amwe confidence ya kwole kigogona ine mwe hinyo cho Jehova Ngai wa guthi gutura ndumiriri yaku kuri aria age matakoi our humble prayer in Jesus name Lord us if you do pray we do believe handu ine handu othe akanitha uyu nitwakwamukira nginya kurathime muno amen. To appreciate us today. God bless you. No tole hau ha Jesu. Ha Jesu no he koragwo na maundu mothe na hatiri ore agagutiganiria. Reke ituhingiro kibindi kiu ni kwaya itu tuigwe makigoca mwathani. Kwaya.
Praise God. Wacha to appreciate our choir. Wametuambia tushukuru Bwana kwa mapenzi yake. Ile ya kwanza walikuwa wanatuambia wacha tuongozwe na Yesu, na yote inalingana na yale mhubiri yetu ako nayo. Kwa hivyo tuendelee kukaa katika wema wa Bwana. Wakati huu tutaongozwa na Elder Gladys kwa kuombea watoto. Kwa hivyo watoto wakuje ndio tupeleke mbele ya Bwana na Elder Gladys. Ciana ciuke nigetha citwarwo mbele ya Ngai na njira mahoya. Bwana asifiwe. Angĩkorwo wĩna mwana hau, tafadhali mũrehe nigetha tuhoe hamwe. Ciana ndiona ũmũthĩ tatũtarĩ na ciana nyingĩ. Uma patron wa ciana uga ciana ithiage Sunday school. Ndiona tarĩ o twana tũnini twĩ gũkũ, na koguo moke. Kanitha nĩ tũrũgame. Kei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũcokeria ngatho twatea rĩĩtwa rĩaku mũthamaki mwega, tũgĩkwĩra nĩ wega ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa ciana. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tuonete irathimo ciaku Ngai cigĩtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu mũthamaki wa matu-inĩ ũgatwenda na ũgatũhe ciana na tũgatũhota gũcirehe nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Ngai. Twakĩaria irathimo igũrũ rĩa ciana citũ mũthamaki mwega, magĩkũra mũthamaki ta ciari twahoya atĩ Jehova nĩ ũgũtũteithia kũmarera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũmonereria, nĩ tondũ ona magimara matikauma njĩra-inĩ ciaku Ngai. Twahoya ona arĩa me Sunday school ona umaririkane meke wega Mwathani, ona makĩbundithio kiugo gĩaku Ngai. Twahoya ũhingũre meciria mao Mwathani, na nĩgetha mahote kũigua ũrĩa ũramarĩria mũthamaki mwega, na wĩka ũguo ngumo na ũgoci no igũgũcokerera. Twahoera ona arimũ ao Mwathani makĩmabundithia, twametĩria wisdom and knowledge that comes from you, na nĩgetha ona makĩmatungatĩra Mwathani Jehova Ngai makorwo matongoretio nĩwe. Kũrĩ ona angĩ mũthamaki tũriganagĩrwo marĩ nda cia aciari ao Ngai, ona o twamaririkana ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki mwega, makĩũmbĩka nda-inĩ cia aciari ao Mwathani, ona atwaria ũhotani thĩinĩ wao Mwathani. Twahoya mombe kũringana na ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire Ngai, na Mwathani ihinda rĩao rĩakinya rĩa gũgakinya mũhuro ũyũ wa riũa, mũthamaki no tũgacokia ngatho na tũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ũkũmomba kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Twagĩgũtĩa na twagũcokeria ngatho o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twetĩkia. Amen. Otolea twerirwo nĩ patron wa Sunday school, ciana iria cikinyĩte cia gũthiĩ Sunday school ithiĩ Sunday school, na ici ingĩ ikĩrĩ na maitũ wao magĩikare gũkũ. Ihinda rĩrĩ rekei tũigue maũndũ marĩa me mbere-inĩ itũ tũgĩtongorio nĩ Elder Kim. Bwana asifiwe. Utikege ithio. Praise the Lord. Amen. Amen. Handũ-inĩ ha chamani witũ Elder Gojiri and the LCC at large, nĩngwenda kuoya kamweke gaka welcome thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Feel in the presence of the Lord. Labda uko pale na wewe ni mgeni, umetutembelea mara yako ya kwanza siku ya leo, na kuuliza upate kusimama tukutabue siku ya leo. Dona tuna geni. Kuna mgeni mwingine? Na uko juu hakuna? Sawa. Kwaya.
Mutika mwekeo. Yes, that way. Asante sana, karibu sana. Gikao ukite kugenana ni ugucoka kwanyu uthi na ngeithi citu no gikenio ni ithue oigwe no wende tunyitanagire hamwe nawe githomo giki giathira ugucokana haha thutha nigetha one athuri a kanitha na nigetha nimegukwerekeria uria ugwika. Muthenya wa umuthi turatongorio ni gikundi kia JPLC niguo climax yao na ni maratwihoya ati tumanyitirire na indo citu na nigetha mahote gwika activities iria mabangite thiini wa mwaka uyu. District fellowships ni to tumaini meguthie kwa ani Muyoro kuria High Rise Estate Mwangaza ni megucemania haria Musa Kiosk thutha wa githomo. Savannah District megucemania kwa Jane wa Moyo wa Mwangi at 4:30 PM. Upedo Mary Hosea immediately marikia twarikia githomo giki gia Gikuyu. Shalom District kwa Purity Kariuki. Muthaiga District kwa Nancy wa Irogo. Kibagare District megucemania kirathi kimwe iria jeru. Harris District megucemania kwa Mr. Gitoga na netha 10. Greenfields megucemania haria macemanagia mametaga Yusio Kona thutha wa githomo giki. Na Central District ni megucemania kirathi kimwe na Busara District megucemania kwa James Kariuki na netha 10 kuria Umoja 3 hakuhina Skyvira. Kuma PCMF ni turaririkanio our Monday fellowship na ni rucio kuma tha imwe cia hwaine. Alimu all the church school ni marorio ni megucemania twarikia githomo giki gia Gikuyu. Ni turi na mumemba umwe thini wa Kibagare District areto Nancy Agashathi arehereirwo ni Mother in Love na ni turoria members othe tumuririkane na njira ya mahoya na uria tunyitagirira mumemba witu. Kogwo every member ni egutumira kana ni ekuneana bia ciake 100 shillings kuri treasurer wa district. Retest muthenya wa rucio tha itana kinya tha 11 nigetha cicoke citwarwo kuria ciagireire. Thursday ino twerekeire ni tugakorwo na our monthly fellowship. Kogwo ni turamuhoya na tukamuringiriria that comes on Thursday mwitikire tuke guku na nigetha tuthaithe na turirire mwathani. Ndina kadi haha itumitwo ni family ya Nancy Maina kuma district ya Tumaini okowe guku na urugame. Nancy Maina's family mekuo Ruse Maina family kuma Tumaini district. Yes. Makauga atiriri, we know no amount of words that can express our gratitude to you, but God alone will reward you. We are presenting this card just to say thank you, and we have really appreciated everything you did to us. May God's blessings be upon your life always. Thank you very much. Ne kadi mtutumeiro ta kanitha wa Sociani ni tondu wa kumunyitirira na kunyitira family yake hindiria marehereirwo ni muciari.
gethi na mbere na kumumiriria na kumuhe thayo. Ndina marũa me haha kuma kuri marauga Life Youth Worship Experience, receive Christian greetings. Parish Youth Ministry has organized a worship experience gathering at P.C.E.A Tasia today, 28th August at 2 p.m. This will be officiated by our youth coordinator, how we will have time with him. All the youths are encouraged to attend this glorious worship experience. The theme is, it is time to manifest. It is time to manifest. From Romans 8 verse 19, yours in Christ, Elder Grace Washira, the session clerk. Kogo twarikia githomo giki thaa 8 ayuthi othe nitukumaringiriria nigetha mathi manyitanire na coordinator witu kuria P.C.E.A Tasia na ngaririkaniyo ati bathi haria imetereire. So we encourage you to go for the worship experience. Na maro magi from to all parents and guardians. Left alternative light of passage for girls. Receive Christian greetings in Jesus' name. We, the Parish Women's Guild, wish to request parents to allow their girls to attend the above seminar during the December holiday. If your child missed our last year, kindly give your name and your child's name to the Women's Guild officials. Help us nurture your girl child. Date and venue will be communicated at a later date. Thank you for your continued support, and may God bless you. Yours in Christ Service, Jen Mwangi, the patron Women's Guild. Maybe we how na wina mwana wa kairetu areka class 8 kana ne arekire last year, na last year tutiari na alternative light of passage for our girls. The Women's Guild ni maharireirie that seminar for them, and wega kuona one of the Women's Guild officials mwiko mutikirugame if you're there. Guild officials, whoever is there, yes, dona jeni wa muhio kowe hau wina muiretu class 8 kana ne misel the last year's seminar ni wega muone nigetha mufagane no murie ciuria igire nigetha maundu mothe magirire. Giwa mwero muradima turadima ithuothe. I am Kimani Joseph. God bless you. Thank you, our elder, for announcing us so well. Ihinda riri rekei tuigue twara kurehe kana kugoca Ngai na indo iria tumureheire. Tugotwarwo ihinda riu ni our elder Sharago. Bwana asifiwe. Ni mahinda mangĩ mega ma gũtungata Ngai, kũgocithia rĩtwa rĩa Ngai na indo iria twĩ nacio. Tũkwambĩrĩra na gĩcunjĩ gĩa 10. Mũndũ wĩna kĩo kĩmbahaca-inĩ, mũndũ gũtũma through paybill, na mũndũ ũtũmĩte through the week, mũkĩhaha mbere ithe tũhoe hamwe. No tũthare mathaa. Mũndũ ũtũmĩte through paybill, mũndũ wĩna kwĩharĩirie gũtũma through a paybill. Tũtungatagĩra Ngai na njĩra nyingĩ. Cornelius ahutirie Ngai, ngoro ya Ngai nĩ ũndũ wa ũtungata wake wa indo ciake. The rest of the church tũrũgame na tũrĩ haha mbere twambararie mbaca citũ na igũrũ twĩre Ngai ũndũ. Kei tũhoe. Ngai mwega na mũigua-tha, mũmbi wa igũrũ na thĩ, twagũcokeria ngatho na twagũkenera nĩ mawĩko maku marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ.
makiria mothe nĩ kĩhogi kĩa muoyo tuhete ona maingĩ ũgatwĩkĩra papa ũgatwĩirigĩra na wega waku ũgatũrathima na ũgima wa mwega wa mwĩrĩ ũgatũhe indo nyingĩ papa Ngai mwega no nĩ twathĩte tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩo gĩkĩ mwathani ndungata ici ciaku cihingĩtie watho ũcio papa Ngai mwega magetĩkĩra kũrehe papa Ngai mwega ririkana mwathani iria ingĩ matigĩte papa Ngai mwega ona kũrĩa marathimĩte no kameka wega papa mongerere nyingĩ nĩguo marehe nyingĩ cia kũruta wĩra waku mwathani ĩtĩkĩra kũmonekanĩra ona kuonekanĩra mawĩra-inĩ mao mĩciĩ-inĩ yao mwathani kũrĩ ciana ciao na kũrĩ andũ ao mwathani meherie memenyi cia mĩthemba yothe mairigĩre papa Ngai mwega ũtũrĩte thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩaku rĩa Malaki tũkũrehe mwathani tũkũgerie na nĩ ũgũtũiyũrĩrĩria papa Ngai mwega ĩtĩkĩra kũiyũrĩria ndungata ici mwathani monekanĩre thĩinĩ wa mabataro mao o mũndũ iheo rĩrĩa arũgamĩtie ĩtĩkĩra gũcemania narĩo papa Ngai mwega rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo ũrĩwe mwathani na mũhonokia ngoro citũ twana twĩtĩkia amen. Bwana asifiwe. Ni tũrĩ na andũ angĩ mũndũ wĩna thanksgiving gũcokia ngatho no tũke mũndũ wĩna ũndũ angĩra Ngai ũbangĩte gũcokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ no oke ha please oke mwena ũyũ na tũrĩ ona andũ angĩ please andũ tũkoretwo na project cia kanitha school project na tũrĩ na brigade twaneranĩra na acio no moke mwena ũyũ aya angĩ moke mwena ũyũ please tũke tũhe tũrĩ hamwe. Kaji yako na ini please. Lugama. No mũndũ wa project no ke mwena ũyũ. Either brigade project no ke mwena ũyũ. Tũrũgamei tuote kũhoera iheo ici. Kei tũhoe ambararia ina kũrĩ mwathani Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki tukiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mwathani nĩ haha tũkinyĩte tũragwĩta Ebeneza tugacokia ngatho nĩ ndungata ici ciaku mwathani wĩthurĩire ugakorwo mwathani nĩ ũmekeire maũndũ manene Jehova Ngai ũkahutia ngoro ciao mwathani na makona nĩ wega moke macokie ngatho kĩrĩa mwathani gĩtũmĩte moke macokie ngatho twaria kĩrathimo igũrũ rĩakĩo Jehova twaria gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaria increase in the mighty name of Jesus the Jehovah Lord they are going to be blessed beyond measure tondũ twĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa tũkoya ikinya tũcokie ngatho mwathani nĩ ũgatũririkana mwathani angĩkorwo maracokia ngatho nĩ kĩndũ mwathani metereire kwamũkĩra tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru we want to pray Jehovah Father you who is merciful that Jehovah Lord you may remember them and you may do it to them according to your will we Ngai wĩkaga na we Ngai ũhingagia kĩmaririkane no meke wega mwathani harĩ ndungata ingĩ Jehova Ngai wahutia ngoro ciao mwathani nĩ tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani twĩna project Jehova Ngai iria tũrenda gwĩka we have the school construction Jehovah Lord ĩrĩa mwathani twetereire Jehova Ngai nĩ kwanjia soon oh God mwathani arĩa meranĩire Jehova ũtwĩrĩte kĩrĩa mwathani tũkeranĩra twĩ nyũmba-inĩ yaku mwathani tũkahingia aya mwathani mokĩte kũruta indo ciao Jehova Ngai twaciambararia kũrĩ we atĩ mwathani nĩ ũkũmaririkana ona mwathani mangĩkorwo na kĩndũ mangĩenda ũmakĩre we pray Jehovah God standing on your faith
that Jehovah Lord, that the promises that are true and amen, nĩ ũkũmakĩra mĩtũũrĩre-inĩ yao kũringana na kwenda gwaku. Na rĩrĩa Mwathani mokĩte nĩ project ingĩ cia kanitha ũyũ, ta ĩrĩa ĩrarĩ kuo ya Boys and Girls Brigade, we pray Jehovah Lord that indo ici Mwathani nĩ igũka kũrĩ we ciĩna mũtararĩko mwega, na mĩtũũrĩre yao na bamĩrĩ ciao ũmacenjerie. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Thank you, Elder. Deacon. Jesu nĩguo kinya mahinda mangĩ mega ma mũthenya witũ wa JPRC nĩ twarĩtie na tũkarĩkanĩra na inyuĩ ũrĩa mũgũtũnyitĩrĩra. Nĩ tũĩ wĩra wa JPRC ũrutĩte, na ũngĩkorwo ũrĩ o hau no kwenda kũjoin group ĩno ya JPRC. Njugire in English service nĩ tũthomithĩtie maũndũ maingĩ, ĩthomithagia andũ about your rights. Rĩngĩ nĩ wendaga kũgũra mũgũnda, nĩ ũthiaga the process ya gwĩka chachi, na ũgĩkora mũgũnda ũcio wĩna caveat, nĩ kũmenya nĩ mũhingithie. Na no ũkore kĩwanja gĩaku gĩgĩakwo nĩ mũndũ kũrĩ twĩtaga court injunction, ũgakarũgamia
na ukaga kindu gitagwo status quo ti uikare uguo. Ni maundu maingi muno uthome about your rights when you are JPRC, mareo na mutu thomithanie na tukagia mataro maingi na tugaga mundu oraga ni kwaga ki ni kwaga umenyo. Na hindi twanyita turi group ya JPRC ni turutaga mawira macio ma guthomithania, tugathoma na ithui na tukongerera umenyo kuria turiganitie nao, tumenye maundu maria matwigie. Riu gwakinya mahinda mangi mega tutongorie undu uyu niguo tubange uria tugutumira ndagika nini. Twina MC witu super MC etagwo muthoni wa muthomi, na niwe ndireta haha oke atutongorie. Twina bahasha cia JPRC na gikoti yo no wandike kaundu gikoti twina bahasha yandikitwo JPRC kwina ingi ucio kawaida no tumire kawaida gutuhe indo. Tugutongorio ni wa sister Ngai amurathimia agiuka. God bless you. Itumuhurira iruhi please niguo tumuhe wira ucio. Mwathani agocwo Jesu anenehe ngeithio guo tiga makoro ngeithio guo niguo twathomithio muno na twerwo muthi ni Sunday na muthi Sunday roya witu ndarihagia haria thutha heritwa augire auga ndi kana augire selling something nino nyende athomithie buri umuthi tondu augire atia matungati Suije uritwa riu thengio okoro kwi hau na wi hau hana tanie muone githe tiguo kingeithio twiragwo nyumba-ini ya Ngai niko kwina indo cio kwina indo ciothe. Koguo okoro wi haha na nduri kindu ikoguo okoro nduri kindu ikoguo oya tu moko iguru andu ani arathime githe tiguo tondu wina maitho wina maguru wina mutwe wina kila kindu. Koguo wi mwikate tuhurire Ngai witu ruhi na tugithio guo ndanyiha muno JPRC ni guthura ndike MC wa muthi Ngai witu amwike wega. I'm so humbled. Koguo twambirire na JPRC okoro ni uyu wa JPRC na nduri mbeca ndukage gukira twi hamwe na nduri mbeca haha ni handara matari na ki na guoya na we wina mbia hau uri iria wina cio nicio tokwa na ndukaigue guoya. MC wa muthi na maundu maingi ni undu wa matha. Koguo tutamanie na ofisi ya JPRC twambirio ni patroni witu moke nigetha matwire mokite atia na twina kariko twaririe ona ninde wa JPRC na tikaria karuto gaka ni ka JK gaka tika buratha gaka ni ka JPRC. Koguo okoro ni ramenya we wa JPRC ndukaigue guoya ukira nigetha tuthondeke muthenya uyu witu na ni turamenya andu aya ni mathomithanagia na ni marathomithanirie na ni nyambe thie before marugamite njuri atiriri no urakenire ni githurano kiu kirai na thayo ni urakenire Ngai witu aheo goci na iko ni urakenire ndukage kindu gia kuhe gikundi giki nigetha mathio o thiini macoke mere andu thengiu. Twambire na JPRC patron na ciangi othe methagathage nigetha tuthie na mbere. Twambirire na patroni witu na office ni andu 5 koguo ndira ndumone othe haha. I can see the patron, I can see the chairperson, treasurer, secretary. Where is the vice secretary? Thank you. Ndendo twire ukite atia na ni muraririkana kariko karia twaririe Ngai twagwike wega na turenda haha tuhure ruhi tuhure uga Peterson undeithie kuhurithia ruhi tuthie na ihenya rugama haha undorere tu aria matararuta matarahura ruhi. Patron witu ni aturehera 11,000 na ni akinyia kariko. Koguo Peterson wira waku ni kunguciria ra matarahurira ruhi tondu maitho makwa ni mere no ndore mwena uyu njage kuona kuu thutha niguo na ndukabibe mundu reke twambiririe tumuhurire ruhi tumuhurire rogi tuge kiatia arathimo muno patron ni 11,000 chairperson. Wow, Mr. Francis Gitau nake tumuthagathagire turi mahuragira 5,000 ni undu wa gukinyia kariko ni tureranite ni to
wĩra nĩ ũkire athuri othe o tukimenyaga mahinda maya, the church is divided, the country is divided, but the kingdom of God is not divided. Uthamaki wa Ngai ni urugamite. Ithuĩ turugamite kuringana na affinity party ĩrĩa ũranyitirĩra mwena ũrĩa ũrahoe ũreka. No uthamaki wa Ngai ni mũrugamu. No tũgũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũrĩa mũtũhete twĩ kĩama kĩa JPLC. Na twauga ũngĩenda kũjoin no ũnyone no one office icio ciothe ona aya no mone na ũtũjoin. Tũtikoragwo na maũndũ maingĩ no gũthomithania. Rĩu ndĩrenda deacon nĩguo tũkĩre tũhoe. Tũkĩre tũrũgame tũhoere indo ici. Deacons. Mwathani na Ngai witũ we ũtũraga muoyo tene na tene, o we mũrĩithi mwega, o we ũtũrahire nyũmba-inĩ ĩno yaku nĩguo tũkwambararie na tũkũgoce. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani na twiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wega gatũrũme ka ũthingu o nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria tũkũgoce na indo citũ o gatagatĩ ka iria tũhete Mwathani. Na nĩkĩo indo ici Mwathani tũgũciambararia na kũrĩ we, tũkĩhoyaga atĩ wĩtĩkĩre gũciamũkĩra na ũcitherie, na nĩguo igĩthiĩ kũruta ũtungata waku ithiĩ irute o ũrĩa we ũngĩenda Mwathani. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gĩkundi kĩa JPLC Mwathani, cũthĩrĩria ũtungata marutaga mũnene kanitha-inĩ Mwathani. Nĩ wega nĩ ũndũ onao nĩ wamahe kahinda ga gũcokanĩrĩria indo ciao
na iguo mahota gutwarithia tungata wa gikundi giki na mbere iguru ogocu wa wira waku Mwathani. Mundu wothe waruta murathime no mwike wega Ithe wa matu-ini. Ona ithuĩ twaruta Ithe wa matu-ini nĩ ũndũ wa kũrehe indo citũ nyũmba-inĩ yaku, twaho atĩ wĩtĩkĩre gũcemania na mabatara na merirĩria ma ngoro citũ Mwathani. Kũrĩa twandĩkĩtwo Mwathani tuoria kwendeka, kũrĩa twĩna mabiacara Mwathani tuoria atĩ ũngĩtĩkĩra gũtwaramia na weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Mwathani. No gũtuĩke Mwathani nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩendire kũruta no nĩ atuĩka wa kwaga Mwathani. Wee nĩ ũmwe na ũkamũmenya wega, twahande nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani wĩtĩkĩre kũmũkinyeria merirĩria ma ngoro ciake, na nĩguo hĩndĩ ĩngĩ agĩũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani onake agoka na kĩndũ, na nĩguo tũkĩrathimwo Mwathani onake akarathimwo hamwe na ithuĩ. Twerekere moko-inĩ maku Mwathani, ona tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, tũrathime no twĩke wega. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na Mũrungu Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen. Thank you. So far so good. Na nĩakinya ihinda rĩngĩ tũgũthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai, na gĩkuma thĩinĩ wa ithoma rĩa mbere Luke 10 kwanjĩrĩria 25 nginya 37. Tũgũthomerwo nĩ Daniel Waigwa. Ithoma rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ tũgũthomerwo nĩ Paul Kinyanjui kuma Thaburi 55 12 to 23. Tũthikĩrĩrie. Mwathani agocwo. Uguo twerwo ithoma rĩa Ngai rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 10 mũhari wa 25 nginya wa 37. Mũngĩkorwo nĩ muonete no tũtwarane. Na rĩrĩ, mũrutani ũmwe wa watho akĩrũgama akĩmũgeria, akĩmũũria atĩrĩ, mũrutani, ngwĩka atĩa nĩgetha ngagaĩrwo muoyo ũtagathira? Nake Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, kwandĩkĩtwo atĩa watho-inĩ wa Ngai? Ũthomaga atĩa? Nake akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, ona muoyo waku wothe, ona hinya waku wothe, ona gwĩciria gwaku guothe, na ningĩ enda mũndũ wa itũũra rĩanyu o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩwacokia ũhoro o wega, ĩkaga o ũguo na nĩ ũgũtũũra muoyo. Nake mũndũ ũcio akĩenda gwĩtua mwega, agĩcoka akĩũria Jesũ atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩtagwo ũũ, mũndũ wa itũũra ritũ, nĩ ta ũrĩkũ? Nake Jesũ akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, kwarĩ mũndũ wathereraga athiĩ Jeriko imĩte Jerusalemu, nake agĩkorwo nĩ atunyani, nao makĩmũruta nguo ciake na makĩmũhũra, magĩthiĩ makĩmũtiga atigairie o hanini atumbũke. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wathereraga akĩgera njĩra ĩyo, nake ona mũndũ ũcio akĩhĩtũkĩra o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. O ũguo taguo, mũrawi ũmwe nake agĩkinya o handũ hau, nake amuona akĩhĩtũkĩra o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. No rĩrĩ, Mũsamaria ũmwe agĩthiĩ ũgeni agĩkinya o hau arĩ, nake amuona akĩringwo nĩ tha, agĩthiĩ harĩ we, akĩmuoha kũrĩa atihangĩtio, agĩgĩitĩrĩria maguta na ndibei, agĩkĩmũitĩrĩria maguta na ndibei, agĩcoka akĩmũhaicia igũrũ rĩa nyamũ yake mwene,
akimutwara okinya nyumba ya ageni akimumenyerera. Na muthenya uyu ungi akiruta shiringi 2 akinengera mwene nyumba iyo ya ageni akimwira atiri, mumenyerere na riri o kindu kiria kingi ungiruta ni undu wake ningakuriha riria ngacoka. Riu ri andu acio atatu ri ugwiciria ni uriku wekire mundu ucio wakorirwo ni atunyani o ta uria mundu angikwo ni mundu wa itura riao. Nake murutani ucio wa watho akimucokeria atiri, ni ucio wamuiguireire tha. Nake Jesu akimwira atiri, thie ugekage o ta uguo. Jitagwo Ndung'u wa Waigwa, na Jesu Kristo ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Kiugo ni giguthie na mbere. Taguo mbukwiritwo thomo ria keri tukuriona thiini wa thaburi 55 turutie 12 na thome hamwe thiini wa Mwathani. Amu ningi uria uhereketie tithu hindi iyo ndahota gwitiriria, ningi ti uria muthuri neneheirie ucio ni kwihitha angimwihithite, no ri niwe we mundu wa rika riakwa, owe muthirito wakwa, murata wakwa uria tumenyaine muno. Nituragiaga ndundu na njega nawe, na tugacangania hamwe na kirindi nyumba-ini ya Ngai. Marohobanirio ni gikuo, maraikuruka kwa ngoma mari o muoyo, amu uru niguo wi gituro-ini kiao gwata o thiini wa ngoro ciao. No niĩ rĩ, no ngayagira Ngai, nake we Jehova niarika kuhonokia. Hwaini na rucini ona niĩ kĩmĩaraho na ngunguage ongicayaga, nake mugambo wakwa niekuigua. Riu niakurite muoyo wakwa, njikare o thayu iteguthengererwo ni maundu, amu ni aingi acio mangoretie mbara. Kuigua ri, Murungu niekuigua na niekumaherithia, owe uria utuire kuma tene wa tene, akiherithie acio matagarukagwo ni maundu, magakiaga gwitigira Ngai. Mundu ucio ri, aria maratuire thayu nake nio atwaririe moko, niathahitie kiriko giake. 21 kanua gake kanyorokete ta ngorono, na ngoro yake no mbara. Ciugo ciake
cioroete o ta maguta nacio no ta hiũ njomore. Rekereria mũrigo waku harĩ Jehova, niwe ũrĩgũtirĩragĩra, ndarĩ hingo angĩreka ũrĩa mũthingu enyenyeke. Na 33 tũkĩrĩkĩrĩria, no andũ acio rĩ, we Ngai akamaharũrũkia o nginya thĩinĩ wa irĩma rĩrĩa rĩa ũrĩro. Andũ a thakame na ũrĩa ma matikaigananĩria matukũ mao, no niĩ hakwa rĩ, we nowe ngũtũũra ndĩhokete. Mwathani arathime mathomo make merĩ, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩa mũro rĩgocagwo. Marĩĩtwa nĩ Paul Kĩnyanjui wa Mwaũra. Jesũ nĩ Mwathani. Amen, amen. Thank you brothers, nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega ũguo. Ihinda rĩrĩ rekei tũrũgame nĩgetha tũkaribishe mnenaji wa leo na rwĩmbo kiugo gĩaku Ngai, tũtongorio nĩ praise team studio. Tũigue kiugo. Na mbuku yaku theru nigetha tukwendage na makiria muno Mwathani tuhote guikara hakuhi nawe, ni tondu thiini waku hau hakuhi nawe Mwathani niho gikeno gitu kiri Mwathani, hau niho hinya witu uri, hau niho kuiganira na uhotani witu wi thiini waku hakuhi nawe, hau niho tukwenda. Ritwa riaku riambarario na ritugirio Mwathani miaraho ya muthenya wa umuthi tugikara thi Mwathani nigetha waria na ngoro citu Mwathani nitwagutia na twagucokeria ngatho ni tondu ni utwaranite hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkire rĩu na mahinda maya manini matigarĩte nigetha tũrĩkĩrĩrie igongano rĩrĩ rĩa muthenya wa umuthi.
aria na ngoro citũ Mwathani nigetha wĩgocithie mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩhonia ngoro citũ Mwathani ũgĩtũhe thayũ ũgĩtuonereria njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgera Mwathani kũringana na kiugo gĩaku kĩrĩ tawa wa magũrũ maitũ na ũtheri wa njĩra ĩrĩa tũgeragĩra rĩtwa rĩaku rĩambarĩrio na rĩtũgĩrwo nĩ tondũ nĩ tũĩ wĩ haha hamwe na ithuĩ nigetha ũtwĩke wega nĩ tondũ kũrĩa guothe wathire Mwathani wĩkaga wega rĩtwa rĩaku rĩambarĩrio na rĩtũgĩrio thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani na mũhonokia witũ amen. Mwathani agocwo muge amen na ihenya nigetha tuthiĩte ona harĩa ũraigua hatirĩ point we ukauga amen nigetha tuthiĩte rĩu ningĩ wakira rĩu ningĩ nĩ tũgũikara mũno na tũtirenda gwĩka atĩa rĩu ndĩrageria mũno ũrĩa itegũkĩra harĩa ihũa rĩrĩa no we nĩ ũramenya mahoya marĩa ũrahoya nĩ manjũke hau hakuhĩ nawe na rĩu ũguo tiguo ndĩrenda njĩtagwo Njoroge ndĩ mũhonoku Sam kuma Mũgũga kanitha wa P.C.E.A Nyarugumo o harĩ ũguo handũ hetagwo ĩka 5 ũtanakinya hau ũguo we Mwathani agocwo rĩu ndakĩandĩka marĩtwa makwa na ndĩ mũhonoku na ndĩrakena mũno tondũ ndirĩ mũgeni gũkũ gwĩtagwo Socian njugaga ndahunjirie kanitha ũyũ wa mbere wĩ wa mabati ndarĩ kamwana kanini mũno ngwĩciria ndinenehete makĩria no Mwathani nĩ athiĩte akĩheaga ũtugi wake na tha ciake o mũthenya Bwana asifiwe na ndĩramenya gwĩ kũrĩa tũrorete na gwĩ kũrĩa tumĩte kũraya tũgĩkinya nake Mwathani mwanjĩrĩria wa rũgendo ndarĩ atiganĩria andũ ake gatagatĩ tera ngoro yaku wĩhutie ũguo ta borore kana wĩkuo nĩ ũrona ta wĩkuo no ũtarwo census ĩngĩcokerwo kwoguo wĩkuo rĩu mũrarega gũsmaĩrwo nĩgetha ngwarĩrie we mwenyewe we na nĩ ũremenya ũguo ũrandora serious na nĩwe ndĩrera we taratheka na niĩ njĩraga andũ makene tondũ gĩkeno kĩa Mwathani nĩkĩo hinya waku amen. The joy of the Lord is your strength. Rĩu ũratinda ũkĩhĩnjio na watho rĩu tiga wĩrirwo nĩ Elder Samson na mũndũ ũyũ ũngĩ ũkũgeragia kuga sui njuri ĩgwĩtagwo njuri kana sui generis Elder Jane hau nĩ ũnyitire kana nĩ kwanyitana rĩngĩ rĩmwe ciugo ta icio cia gwetwo ũkaigua kwanyita my smart man aikaragwo haha this man praise the Lord niĩ mangeraga ndakuona tondũ no gũkobia nĩgetha ndathiĩ mũthenya mwena ũrĩa ũngĩ kũrũria anyita rĩu ndĩrageria kwaria ũyũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maburĩte meciria na weti cira waku wĩ igoti-inĩ nĩ cira wa bũrũ na angĩkorwo Ngai nĩ egũtua wa bũrũri ona waku ũrĩa wĩkuo nĩ egwĩka atĩa nĩ egũtua na njĩrire andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ na no nyende maandĩko mau mekĩrwo harĩa Isaiah tondũ hau nĩho tũkwanjia na nĩ andũ amwe nĩ marigagwo nĩ wĩra ũrĩa nginya Gĩkũyũ no ndĩrenda gũcirambu mũndũ ũcio wĩtagwo Gakumbarũ andũ amwe nginya no ũinire tũrwĩmbo nĩgetha mũndũ asma Elder Grace please onawe ndũkĩhe gasmile nĩ kũhonoka piũ rĩu ndũthekaga nĩ ũrĩa wĩ mũhonoku ũikaraga wĩ serious na njugire kũhonoka ti gũtuĩka serious mũno ũthiũ ũcio nĩ gũtheka we ningĩ wĩkenera andũ mathekaga makahona nĩ ũrĩ wamenya gũtheka ciugo njega ikoragwo ihana ndawa ĩhonagia mahĩndĩ maku magakenũka makagĩa na ũkaigua ngotoko mwĩrĩ waku no wanjia gũcoka raini uga raini na nĩ wendi wa Ngai niĩ nawe tũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ maandĩko ma Ngai maugaga that ĩhetagwo atĩa hau tatiga ndĩhathome no nyende gũgũthomera hau
na nĩ njũĩ ũyũ nĩ aretha maandĩko mau ndioka na Bible ya Gĩkũyũ haha rĩ in the book of the third epistle of John haugaga atĩrĩ marũa ma gatatũ ma Johana ĩmwe na chapter ĩmwe tu ĩyo no ũkĩra muone gũthoma mũri wa mbere ũkauga atĩrĩrĩ to the beloved girls who I love in the truth, beloved, I pray that you may prosper in all things. Tathikĩrĩria hau that you may prosper in all, ati ũngĩtherema maũndũ-inĩ mothe hagacoka akauga atĩa and be in health just as your soul prospers. Na ũmenye gĩkĩ ti kĩhunjio maya nĩ matemo ma moho na ngĩtiriha mũndũ ũmwe kwaga gũtheka kanitha-inĩ sociani wendi wa Ngai nĩ tũkorwo twĩ in good what? Good health. Tũgĩtherema maũndũ-inĩ marĩa mangĩ mothe. Na ndakwĩra gĩkĩ ti part ya kĩhunjio no gũtemera matemo ma moho nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ ona ũkiuma gũkũ kana ngoro yaku nĩ nditũ kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrafĩcana naguo mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye nĩ ũrĩ mũgũcirĩrĩri na ndakomaga na ndahĩtagwo nĩ toro. Our advocate never sleeps, he never slumbers. He mũtumia chairman wa na gũkũ ũguo Limuru arĩ ndagĩtarĩ no ndĩ story mũno gĩthomo gĩa Gĩkũyũ story ndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩra we ndarona toro nĩ ũrĩa araigua na stress na he andũ twathomerwo hau ibuku-inĩ rĩu rĩa thaburi atĩ tũkerwo tũikie mĩrigo itũ kwĩ Mwatha tondũ nĩ akũhota gũtũ sustain ona mũrigo ũyũ wa bũrũri wa Kenya tũraũikia kwĩ Mwathani tondũ mũrigo ũyũ ona ndũrĩ moko-inĩ ma jaji mũgwanja mũrigo ũyũ wĩ moko-inĩ ma jaji ũmwe tu. Ĩkĩra rĩu Isaya harĩa 33:22 nĩgetha ũmenye tũtanathura jaji acio ona nĩ hĩndĩ marokire by the way ithe Supreme Court ti hĩndĩ ĩrathondekirwo no George ũyũ atũraga tene na te he rwĩmbo rũinagwo kũrĩa Tasia atĩ tũrĩ a Ngai andũ mũndũ ũcio haya tũrĩ a Ngai mũnene ona Kenya nĩ gũikara tũikaraga no tũrĩ a Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũraga tene na kĩ no camba ũyũ nĩguo ũrabatara kũrũgama mbere ya thũ ciaku na thũ yaku ya mbere ona ti mũndũ ũcio wĩciragia ũkũhĩtĩirie thũ yaku nĩ ngoma ũrũgame mbere ya thũ ciaku ũmwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndĩ wa Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene Ngai ũrĩa ũtahotagwo Ngai ũrĩa ũtekaga atĩa andũ arĩa neighbors ciaku no maremwo no Ngai ũyũ ndekaga atĩa ndaremagwo Ngai ũyũ ona ndetagia appeal no kũrĩa ũngiuma high court ũmũthĩ tũraria ũhoro wa watho mũno rĩrĩa ndathomaga watho he mũndũ wetagwo principal magistrate na ũngĩ wetagwo district magistrate ũcio ũngĩ Elder Samson etagwo atĩa chief magistrate ũgacoka na ũcio arĩ na hinya wa gũgwathĩrĩria ũhũrwo iboko mũgwanja na nĩ twaheagwo ũhoro mũno kũu ũkerwo atĩ iboko icio mũndũ ahũragwo gĩgathiũrũrũka ũũ we nĩ maiguĩte mũhahe ta ũcio gĩcagi kĩanyu tĩ gĩboko kĩu mũndũ angĩhũrwo gĩthiũrũrũkaga ũũ gĩgecora mĩaka yaku yothe andũ othe no mamenye nĩ wahũrĩtwo ibo rĩu wauma gwĩ principal ũgacoka ũgathiĩ kwĩ ũrĩa wa high court nĩguo yetagwo hierarchy of courts rĩu twauma high court rĩu nĩ twacokire tũgĩthiĩ appellate ndĩmũũrie tondũ mũrandora ũguo na mũtiraririkana no mũnene wa appellate court ya Kenya court of appeal rĩu nĩ andũ kũinama no judge the president of the appellate court no mugire twarie watho rĩu andũ nĩ mahoya rĩu na mũrahoya mũinamĩte ũũ no president wa appellate court Elder Samson ndũgĩtũteithie
direnda oguo yani no uriguo na wina thimu nduri uragugu tamakadira auja mutari murajira no president of the appellate court no na jaji omwe president ne wawathire supreme court waigwa nani alibaki ako ati ni mkamba gai gweta kaugi ogua actually ni mka yodo wa maundu mage gucoka njuge ndagika nyinyi cie mbere yakwa auga ni mka tondu maitho maitu marana kabira na maitho maitu marabatara kuhinguka wone jaji uria we iguru wacio uria wathaga aya mugwanja nduri uranyita bado cokia maandiko maya mau ngugite no muramwetha ni gukorwo mwathani niwe ugakoragwo ari mututuithania wito niwe mwathi wito niwe ugakoragwo ari muthamaki wito na niwe ugatuhonokagia githungu kiugaga for the Lord is our judge, our lawgiver and our king. Neguo that even as we think about the outcome of that Supreme Court, we should also first ask ourselves, what is the judgment of the judge himself? For the Lord is our na president, the judge of the nations. Amen. The Lord is our law. If you need to katiba 2010 constitution here yahuthagirwo neguo iyo ni ikagwo nginya amendment na no ikuona ni irageretie gwe no ni kuri katiba ingi itacenjagio iria iragwo atiriri that justice and righteousness are the foundation of his throne. Justice and righteousness na gaida rafatara gukua evidence na rori kana na katoni asha na nie ndiroria mundu ndirauga ati ni unyite wega tondu riu wahota kuga uge mundu ucio gukite kuingirira andu akirori ni ona itakiwe ndereba wa kirori kiu ari no enda sharago ni kuri kindu gitagwo psychological warfare neguo na most people are defeated even before the battle starts tondu moni ya kirori makimaka gai moka na kirori aya ithuĩ nĩ twathi mũcere nĩ wa ndengũ tuli uwanja mdogo tulia boli ndio ina na andũ othe mokĩte na mawakiri nĩma mawakiri uga mawakiri ũmwe njigua etagwo Grand Mula nĩ ũrĩ waigua Grand Mula no Ahmed Nasil no ngĩ wĩtagwo Fred Gatia nĩ ũmũĩ Ngai amateithia harĩa othe marĩ othe amĩena yothe tondũ ndĩrenda gũkwĩra Ngai angiuga nĩ ũkũhotwo egũkũhĩngĩca oi tondu ndirenda ngwire undu umwe muthenya wa umuthi Ngai ahotaga. In the morning I spoke about theocracy and democracy. Theocracy idimandaga hinya wa Ngai wonekane na hinya wa Ngai wonekaga na njira iri utareciria tondu Ngai ahothagira the minority to win the battle because the glory belongs to him. No tuke na ma certificate mothe no kiugo kia Ngai kiuga the horse is prepared for the day of battle but victory the horse is prepared. It is good to prepare for the battle, but the Bible says the victory comes from the Lord. Goega statement opposite status. God will always win with the minority. Whether it is weapons, whether it is strategy,
God will always win with the minority. If it demands, no one ilaga yakiaria ri omo thenya wa githurano. Na gwaturaga heho. Kwaja kuria gwitu tuhinguragira heho ikuruke na guku. Ari aririe kuriaria nigetha ndukagie na gitumi gia guthie kwaga guikia ki. No ngai o ucio. No determine faith ya Kenya. So the faith ya Kenya ndiri moko-ini ma mundu onau. The fate of this nation is in the hands of God. And if you are an intercessor, you know what I'm talking about. Now, mwaka wa 2022 is the year that defines light and darkness spiritually. You can't no, it is the year that determines your entry into rest or continued warfare. Those are prophetic statements I'm making. It is the year, this 2022. It is not the judge who is determining. It is God Almighty. My faith is not in the hands of 7 men. My faith is in the hands of Almighty, the maker of heaven and earth. And I am not being super spiritual. I am not being super. Bwana asifiwe sana. Your faith and our faith, the faith of the church. Bwana asifiwe. Jesus said, I'm building my church on a rock, and the gates of hell shall not prevail. Ega statement God always wins the battle with the minority, whether people, weapons, or strategy. The choice chariots of Pharaoh. Pharaoh athurire mbarathi ciake iria njega biũ na captains aria ake egabi. Kana tiguo kĩrĩkanĩro kĩandĩkĩtwo Elder Sharago kana niĩ ndĩraria ũhoro wakwa. Na ciana cia Isiraeli kĩanjia rũgendo rwa gũthiĩ deliverance. Nĩguo mathiĩte mũndũ ũyũ akĩricũkwo akiuga andũ aya ndareka mathiĩ atĩa na nĩo maraheaga freely labor. Akimafuata with the choice chariots. Ngai ekire atĩa? Rĩrĩa Musa etanire igũrũ, Ngai ekire atĩa? Acirũire down magũrũ ma mbarathi. Because God is able to slow down your enemies until you receive your victory. If you are hearing this prophetically, receive it because it is yours. God is able to slow down, and He is slowing them down until Kenya reaches its destiny in Jesus' name. We know that the era of darkness, we know people who have an agenda of making this a godless nation. I am not mentioning names. If you are spiritually alert, you know it is not about flesh and blood. This war is higher than flesh and blood. I'm not talking about personalities. Get me right. Abararia Elio, no Anita. Ukorada. Sambatasa. Sambatasa ni kuga sasa. Ile ya yogoko. Ukorada. I am not even here to talk about Raila Odinga or William Ruto. No. I am talking about the kingdom of God. Read with me. Give me Daniel chapter 4. Daniel chapter 4 and verses 17. I don't know which direction this sermon is taking, but let it go. Daniel 4 verses 17. Hallelujah. We are here to declare what God wants in Kenya. Amen? Yes. You are the prophet, and your mouth is the mouth of a prophet that will declare the destiny of our country. Amen? Daniel chapter 4 verses 17, you are there. It says, the decision is announced by messengers. The Holy One declare the verdict.
so that the living may know that the Most High is sovereign over the kingdoms, over all kingdoms on earth. Nema. The Most High, this is Nebuchadnezzar who was confessing that the Most High is sovereign over all kingdoms on earth and gives them what? The kingdoms. He gives the kingdoms to anyone he wishes and sets them over even the lowliest of men. Am I reading the Bible that we read, or am I reading my own? The kingdom of the nations belong to who? To God. And he sets people, whoever he chooses to set up over that kingdom, he decides himself. So we are here to be under the will of God, because many a times tohoyaga no tutirenda wendi wa Ngai wiki atia wikike tohoyaga nginya twina plan B. Andu a plan B moko iguru niona wona ngihoya ni ndibangite ukaigwa mundu na ni muhonoku arauga niona wona ngihoya ni ndibangi. Iyo ni expression ya kuga mundu ucio ndehokete u ndehokete Ngai ena plan yake. Umuthe wathie na mbere na mahoya tondu no turathie na mbere kuhoya iguru ria thayo wa bururi uyu uiguano na thayo na turugamire twaina, O God of all creation, bless this land and nation. Tacoka twauga atia? Justice be our shield and our may we dwell riare ihoya ria andu aya mandikire rwimbo aya ruru, may we dwell in peace. But the question is, kanua gaitu ni kararia thayo ucio kana kararia bara? Kanua gaitu ni kararia kona kou kana niko karacungereria ki? Kwaja kuria mitandao-ini andu atwita moko iguru, people on Twitter, Twitter etagwo Twitter. Niki mura kai mutire bado kana mutire account bare eno chairman irwagwo ni ya Twitter. Bare eno tondu ona ti ya hiu irwagwo ni andu kuria social media mitandao-ini. Hey, nginya he mundu urajuritie ate kana ni I own God, the whether God is mine alone. Ndiramwira niona Ngai ti wakwa nie ni wa Ngai niwe wanjethire niona ndiamwethaga. Riu Ngai ni egwitetera tondu we niwe Ngai. Mwathani agocwo. Joka ahunjie ndagika ici cia tigara 15 kiria tuthomire maandiko-ini. No ngwiciria ni waigua uria ndauga ati kanua gaku niko kena unabii wa kuga uria Ngai arenda iguru ria bururi wake. Rather, Job chapter 22 and verses 28, you shall declare a thing and it shall be established for you. Takira maandiko mau hau reke tumekire Job 22 verses 28 mekire wone we ni wa munabii wa mbere wa muturire wao wauga ndurikiraga thuti niwe wi hau niwe wauga. What you decide on will be done. Ikayo watho adi ekiroriku iyo ni version iriku thungu giki ni kiahutha muno. What you decide on will be done, and light will shine on your. Kithoki kiu kingi gia King James kiria kiritaritu bwana wakiri kiugete, you shall decree a thing and it shall be established for you, and then light will shine on you. No ikirekaniro nginya he handu kiuga ati the path of the righteous shines brighter and brighter until the perfect day. Ati njira ya andu aria thingu ithiaga yakanite utheri muthenya o muthenya. No ni tondu maita maingi twenda kuona na maitho ma mwiri ri tuonaga tuma kanini ri tutimenyaga he utheri ungi waraga utheri nduma itangierewa. There is a light darkness cannot comprehend. Hallelujah. Anga ndirarituhia
nĩ kũrũria. Mũthuri ũyũ waumaga Jerusalemu arorete kĩ? Jericho. Akĩũmbanĩrwo nĩ mĩko. Mũthuri hũrwo. Uga mũthuri hũrwo. Mũthuri tandĩkwo. Mũthuri gwĩtagwo atĩa? He rwĩmbo rwĩragwo reke tũrĩmwo. Reke tũrĩ. Na ndĩrarũiguaga hwaĩ kameme. Reke tũrĩmwo. Reke tũrĩ. Wakiri agĩthiĩ mbere ya Jesu akĩmũria nĩ atĩa ingĩka nĩgetha ngona ũthamaki wa igũrũ. Jesu akĩmwĩra enda Ngai na ngoro yaku na hinya waku na meciria maku na wende mũndũ ũrĩa mũriganĩtie na. Kĩrĩkanĩro kiuga atĩ mũthuri ũyũ nĩgetha eyonanie nĩ mwega rĩ, akĩũria Mwathani nĩgetha justify ti atĩ ndoĩ. Si kwamba hawajui Bwana waigua ni kulenga. Kĩrĩkanĩro kĩrauga nĩoĩ no nĩgetha justify eyonanie nĩ mwe. Nĩ andũ igana menda kwĩyonania nĩega no nĩ moĩ piũ matirĩ mahonoka. Nĩgetha etue nĩ mwega rĩ, akĩũria Mwathani my neighbor no. Rũcinĩ njaririe gĩthũngũ kĩingĩ nginya ndaigua ta ndĩrehĩngĩca onaniĩ. Ati a neighbor is a person who is directly or indirectly affected by your acts or omissions. Mũndũ ũrĩa ũhutagio nĩ maũndũ marĩa ũtaneka kana marĩa weka, ũcio nĩ your neighbor. Koguo nginya mũndũ ũcio mũriganĩtie hau nĩkĩ? Your neighbor. Hutia ni your neighbor. Hutia your neighbor. Mũrie kana sawa. Yora hutia hau. Kuhĩrĩria mũndũ ũyũ kuhĩrĩria. Mũhutie. Your neighbor. Smile yaku no ĩhonie. Your neighbor. Egũbura gwaku. Nĩ kũmũraga ngo. Mũthuri ũyũ akĩũria kĩrwo atehe mũthuri waumaga kũrĩa akiumaga na kũu aumaga Jerusalemu arorete Jericho agĩcemania na jeshi bitinga. Jeshi bitinga nĩ ũmĩoĩ nĩ ĩrĩkũ? Jeshi ĩno ya gũthandũra andũ akĩhũrwo agĩtungatĩrwo. Mũthee twa pesa. Hĩndĩ ndakoretwo nĩ jeshi bitinga hĩndĩ ndaikaraga nyũmba self confused. Makĩnjũria nĩkĩ wĩ nakĩo? No matianjũririe atĩ nĩkĩ wĩ nakĩo taheirwo. No ici matingĩkũria ũguo. Niĩ ngĩra Ngai rĩu waga kũngitĩra. No gitĩre mbia ici ciaku ciĩ metha-inĩ. Wanyita? Rĩu no wĩigĩrĩre taithi metha-inĩ ũguo. Ũcoke ciaku ũige rungu rwa gĩtanda. Ngĩra Ngai waga kũgitĩra mbia ciaku, niĩ ciakwa ciĩ sawa. Icio mbia ciaku nĩ waigua nĩ ndirica marahũra. Marĩ yaku nĩyo kĩ? Nĩweyo. Manũrire kũu kũngĩ guothe. Gwakwa matiahutirio na kĩ. Magĩũka makĩingĩra. Mahũra ngĩhingũra mũrango. Mzee. Ndio ndarĩo kajana kadogo. Kijana, patie pesa. Kurĩte kura kũrĩa Karaji. Maũndũ tũtũ nĩ tũmangĩe wĩtĩkio mũno. Ngĩona rũhiũ rũrahenio ũguo. Nĩwona rũhiũ rũkĩhenia thitima-inĩ ũguo. Na andũ aya mena mamavini marĩa mekĩragwo magakaba nginya gũkũ. Ngĩmenya ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa nderagwo. Mũthenya ũrĩa ngakua nĩ ngaketha mo. Mũthenya ũrĩa ngeka atĩa? Ndauma mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Makĩnjũria nĩkĩ ndĩ nakĩo na matiakĩrire mũrango-inĩ. Rĩu no ndaikara kanyũmba kau self confused. Rĩu kuma haha ngũcoka nginya harĩa igoti-inĩ nĩ ndĩrarĩona. Igoti rĩngĩ ndekĩraga ũtamenyaga kana ndĩrathiĩ na kũrĩa kana ndĩroka na gũkũ ndĩ narĩo. Ngĩcoka ngĩruta rwambe. Ngĩmahutia rwambe. Nĩ magana maya? Kĩnjĩra sisi hata tunaona wewe ni kama sisi. Funga mlango. Haraka.
ai Elder Samson reke ngwire kou konge mbitike ĩrĩa yarĩ kuo no bu theri reke tũrĩ mu he andũ airĩtu erĩ twathomithagia nao hĩndĩ ĩyo ndathomithagia account gacukuru kangĩ karĩ na hau ũguo getagwo vision rĩ muru rĩa bengi ya Barclays yarĩ ya mbere rĩ muru okorwo nĩ ũĩ rĩ muru mokĩraga thaa inya kuma rungu ruo rĩrĩ nĩ kwarire na matiramenya ici nĩ mathi kawagĩthaka mũthuri ũcio nĩguo atungate no arĩkia gũtungatĩrwo nĩ mĩkoro ũyũ hakĩgera andũ aigana uga andũ atatũ tondũ nĩ kũrĩkia rĩu ndĩrarĩkia andũ acio atatũ ũmwe arĩ mũthĩnjĩri-Nga amuona rĩ akĩgera ya mwena ona neiba yake na thĩna rĩ akĩgera ya mwena ona neiba yake mũrwaru rĩ akĩgera yaka ona neiba yake apostĩte gaposti kangĩ rĩ akĩrumana hau nĩ kũgera mwe no tũthiĩte tũtikĩrĩ ũrĩa twaragia Bwana asifiwe sana posti ĩkĩanjia you think you own God ũyũ nĩ mũthĩnji ona mũthuri ũyũ ũtandĩkĩtwo ignore eka kĩndũ watho wĩtaga negligence na ndikwenda kwaria gĩthũngũ kĩrĩa nyanjirie kana ndĩkĩarie kidogo aca njaririe sentence nene mũno ya kũdefine negligence the omission to do something that a prudent and reasonable man should do or doing something a prudent and reasonable man should not do akĩgera kado mũrawi nake agĩũka gwĩciria thia district ũyũ mũrawi wamwona Elder Samson nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe rĩu nĩ rwamba rũrĩa aigĩrĩire ona mũndũ ũyũ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga ta rĩrĩ ũrona rĩkũmomondete we akĩgera mwe nyũmba cia kĩ nĩ tiguo twĩtaga andũ arĩa tũtarenda ithe ndũiguire mũthee ũrĩa ugire nĩ kĩrĩa we nĩwe we no nĩkĩ nĩ kĩrĩa nĩ wana kũ tondũ harĩ na ũthũ gatagatĩ ka Ayahudi na Samaria ũthũ ũrĩa wanjĩrĩirie rĩrĩa ũthamaki wa Israeli wagayũkanire maita merĩ hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Rehoboam na Jeroboam andũ aciara okorwo no mũririkane Jeroboam agĩthiĩ na kabira igĩrĩ ya Benjamin na ya Juda acio magĩthiĩ magĩthondeka rũrĩrĩ rwao makĩeherera Ngai makĩanjia nginya ũhoi wa mĩhianano koguo andũ Ayahudi aya kabira ici 10 ingĩ cia mĩhĩrĩga ya Jakubu makĩmena andũ aya mũno actually rĩtwa Samaria rĩtiagwetagwo amwĩtaga ngui kana mũndũ wa gũtukanio half caste no anyita nikio andũ aya erĩ na nĩ andũ a kanitha andũ ahoi Ngai tondũ kĩrĩkanĩro nĩkĩangĩaugire na mwanake ũngĩ akĩhĩtũkĩra hau rĩ akĩmuona no gĩtiaugira mwanake kĩaugira mũthĩnji gĩcoka gĩkiuga mũrawi makĩhĩtũkĩra hau nĩ Ayahudi no mona mũndũ ũyũ mũhũre mamũigno gwĩciria akinya kũrĩa Sherman rĩ district-inĩ rĩ mũndũ ũyũ kiuga mwathani agocwo mũno he njangiri ĩngĩ ndaramenyete nĩ kũrĩ kabiũ athandũrĩtwo gũthandũrwo twamũtigana haha kĩ karũmaindo anũrĩtwo kwano nake mũrawi na ũrai wake mũtongoria wa gĩthomo ndukamwathani agocwo akumio mũno Jehova Jesus ndĩraigua hinya wa Ngai egũkũ mwathani egũkũ no he njangiri ĩngĩ mwathani mũndũ ũyũ ona ahũrwo guo aya nĩ andũ arĩa makũhoyagĩra mahoya nginya ma ũgo nĩwe nĩ kũrĩ mahoya mogo andũ arĩa makũhoyagĩra mahoya moru tondũ monaga maũndũ marĩa mekĩkĩte kũrĩ we mekĩkĩte tondũ wĩ mũru kana wĩ wa kabira fulani kana umĩte
They want to justify where you are in suffering. And the mission of God for your neighbor is only one: to love your neighbor as you love yourself. No kirikaniro kiuga atiriri ngirikia rita ria mbere mundu wari Musamari, but a good Samaritan happened to pass by the way. Let me tell you, my brother, I love you because you are always very smart, and I will tell you again and again, God will always give an opportunity for you to redeem yourself, for you to prove yourself what is in your heart. Ngai no arikuhe opportunity nigetha andu mamenye niki giki gikoragwo thiini wa tai iyo. Bwana waigua kana no tai njeru, tai ndune ya mathanduku ma white na shati ya white na thuti njega na tai teno, no thiini wa ngoro muini ungi wa ndaci augire tali la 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 wa wairimo thina rio ngoro woi. No iguire rwimbo ruu no ngawe wakeiguaga ta icio ni uri honokete ithiru wahurwo radio-ini weti kuhorio horagia nginya kameme. No mundu uyu augire thina uri ki thina wa andu aya eri a ndini wari ngoro-ini ciao. They were religious but empty of God. Elda jogona ndake na ndakuwa na ndaririkana handu turonanite harari mutino tukihonokia mutumio uraguthitwo ni ngari na haha uguo Maragwa River. Tukiuma ithwe twariega ni kwigathiriria riu ndiregathiriria. Tukiuma tugithie kuhono na tutimoi andu moka nginya na mathanwa ni andu akou mangenirie muno mathanwa nigetha marute mutumio uyu. No andu aya eri arawiri umwe muthinjiri ketugi ari na gitamba yake ya ngirudi tutigane na uhoro wa uthinjiri na tugi ari wa JPRC kana ari wa kiama giki kia P.C.E.A. Ithwe ni ithwe twetsa dingolishu kanitho yo sosiane tugire tutigeka koima kwani ni kesho makekatea no Musamaria awokire agishuka bunda-ini yake namba ya mbere nigetha wende mundu no muhaka urihe thogora. For you to love your neighbor, you must be ready to pay the price. Heka rwimbo kangi ninge kainagwo tina nisireke wendo waku ikare kondo wendo waku ni ucio ndikwenda ando ucio waguthukia mundu hakiri nigetha kamwe kyo muiye. Oh, okay. No ai ciamani no kana ndarikia rwimbo ruu thindo aigua kuria rwauma thinigetha wone kamweka umuiye ki na andu aingi a Kenya uguo niguo tuhana wendo wa guthukia mundu hakiri nigetha wone kamweka wiki atia akisi mwaki cirero cia maheni mawara maingi taga thungura wakuro uyu amuratu uria muri ahonoku ona mutingeina ndaci na nyimbo icio ci morutani maingi mo kanise nginya ni atigite gwitwo Nancy riu etagwo kanise reke wendo wakuwekere ndugetha kiohone okorwo nduguthekio ni kihunjio uthekio ni rwimbo ya muthuri uyu niki ngirakuriria ongirwo rire ukihoya ndungirira twagiriirwo gukorwo tugituma andu makene nigetha mahone ngoro tondu andu maturitwo ni maumirira ma githurano. Wana watara mbia iria uraigirigire na ciraniro cia mahe watara mundu araigirire mita na jeci iramwira nowe guku nowe ne mundu no waguku
wa ngũkũ. Mũndũ no wangũ araneana mĩera yake, araneana njogoo, araneana tũcui. Mũndũ no wangũ. Kura reke cianjie gũtarwo, uga kura kũnyiha, kura kũnyi. Ukaigua wa ngũkũ Karanja kura 2, Kimani wa Matangi kura 100. Ureciria mathabu mau maragia andũ atĩ Elder Samson uigereire mita na jeshi iramirĩa. Ta rĩu ndĩronire mũndũ ũngĩ arekondete TikTok atĩ ithuĩ nĩ twakwĩrĩte ũtige ũrimũ, tũtingĩgũthura, ithuĩ nĩ mbeca ciaku tũrendaga kũrĩ. Rora marĩire mbia cia campaign moko igũrũ, arĩa matanarĩa moko thĩ, arĩa matanarĩa mbia cia campaign moko thĩ. Najia ngadiga gwĩka assessment. One njũĩ andũ nginya mĩtu ĩracenjagio marĩtwa, wakabagara ũkagũthwo Elder Gojiri MCA kwaragania wards. Jeshi ĩrahihinya mũtu, uga jeshi kũhihinya mũtu. Nake blast lele harĩ ngai ĩyo nĩ bengi ĩrahũra sako nĩ waya. Ekelea siri ya deni ni kuri. Na jeshi hĩndĩ ĩyo ĩrathiaga yohete mabango. Mũndũ no wa ngũkũ no mwerana kũgũrũ kwa njogoo gwathira. Thekura ti secret ballot kawagĩthaka kura ciaku iratarwo ithandũkũ. Niĩ ndanekithia kura, yani ũraigua mũndũ agĩkwĩra ta rora thĩ, tondũ nĩ araigua ithandũkũ nĩ rĩaina maninyo. Rora kahe kĩndũ gĩtigaru, tondũ ici nĩ 1000, ici nĩ ithatũ. Ona ũrageria gũcihihinya ũguo itirahihinyĩka, ici cioyo ciĩ gũkũ. Ũcio nĩguo thĩna wa ndemo, no ĩkũgũrũkie. Na andũ makwĩra nĩ marahingire mũkawa. Imagine mandũ athĩ Ngai ndũthure Jesu, thura tu Jesu. Andũ athĩ magwĩkĩra. Ndĩrona mũndũ ũngĩ nginya arekĩraga uniform UDA na igũrũ nĩ Azimio, ũmũthĩ akamĩgarũrania akarĩa cia mwena ũyũ, mũthenya ũyũ ũngĩ akamĩgarũrania akarĩa cia mwena ũyũ. Tondũ watho wa hiti namba 7 kĩndũ kĩoneku. Elder Samson nĩguo kũrathiaga, no niĩ no ngwĩre ndinarĩa ona 10 ya campaign. Ndingĩtĩkĩra, tondũ ndathire kũhoya Mwathani akĩnjĩra andũ aingĩ mũno marendia thamiri yao na mbia. Ngai nĩ amarĩirie no marendia thamiri yao na mbia. Ũgũtungatĩra Ngai kana ũgũtungatĩra mbeca? Na rĩu ndũrĩ onaki we warĩire cia campaign. Ĩko ndũrĩ ona no arĩa marangĩhotire Ngai amarathime amateithie gũtongoria we. Na rĩu aya nĩo Asamaria arĩa magĩrĩirwo, the good Samaritan ũrĩa wokire gũitĩrĩria, akiuma thutha igũrũ rĩa bunda rĩake, akĩoya mũndũ ũyũ akĩmũitĩrĩria ndibei na akĩmũitĩrĩria maguta nĩgetha anjie kũhona. Tondũ bũrũri witũ nĩ ũrabatara gwĩka atĩa? Kũhona. Andũ mena ironda ona watuona na tai, tondũ rĩngĩ he gatenda. Uga nĩguo ũreciria ũraigagĩrĩra oro ũguo, ũraigagĩrĩra tondũ he rĩngĩ he gatenda kana ga contract kangĩka atĩa? Ũreciria mũndũ ũcio arauga twakũgatha Ngai yondũ wa nĩ tha irĩ konete, na nĩ hathara theri nĩ aratara kũhona. Nĩ mũhũre iboko athandũrĩtwo kĩrĩu nĩ gĩthurano, na ithuĩ nĩ ithuĩ Mũsamaria ũrĩa ũkũhonia kĩro. Nĩ waigua mũthenya ũyũ ũrakena mũno, ũrakena ũraigĩrĩire mwena ũrĩkũ? Ndũkanjĩre mũthuri wĩ harĩa ahũra smile ĩngĩ mwaki. No Mũsamaria agĩũka akĩrĩha thogora, akĩmũitĩrĩria ironda ciake, agĩitĩrĩria kĩ? Maguta. Agĩcoka akĩoya mũndũ ũyũ akĩmũtwara mũkawa. Nona hena thogora.
thogora wa mbere ni ahuthira mbeca tondu kirikaniro gia gikuyu kuga ciringi 100 maya gwiciria yo yari rumu ya ngiricho igere kana ithatu ari hahandu no icio ciari mbia ciana kuria tuthiaga no ni turathie tutigotora guku ni turiumagaraga akiriha agicoka akira mwena mukawa ndoka ingigakorwo cie nyingiri ni ngari. Imagine love if self-sacrificing. Na ndukamenya wendo utari wamenya go sacrifice. Wendo ti kwerwa I love you. I love you gutire mundu utangikwe. Love is commitment. This man was committed. Ine gugete di kuma haha na rigu gadi hare akiada. Love is commitment. Agitweka distracted nigetha ateithie mundu uyu. Are you going to be distracted because of your neighbor? Ni turaigua kirero kia our neighbors mena ruo kana tura celebrate yo hotani wa mwena witu o mwena uri ungikorwo ukiglotaga ugitweka proud ugitweka abusive like the priests and the Levites. Akira mwena mukawa nega kuria ndakora biru ino ehete riu Jesu agicoka akiuria mundu uyu atiriri akiujio ni giathira gatagati-ini ka andu aya atatu ri no wari a good neighbor kwe mundu uyu wahuritwo ni miko mikora yetagwo atia na Sheni na Magondi alikuwa amenyoroshwa na Magondi. Mundu uyu munene wa watho ri wakiri uyu oragia Jesu ciuria ri orio kiuria kiu augire atiriri ni mundu uria waiguireire mundu ucio ki ni wona bado mundu uyu uroria ciuria ni Muyahudi ona ndarenda kugweta ritwa ria Musamaria auge ni Musamaria ucio tondu ndirenda gukuririkania undu umwe wona weka wega niwe weka gutire mundu ugugutambura mundu ucio augire niki mundu kiu ona ndendire kugweta no tondu wothe uria ari naguo ngoro-ini yake bwana waigua wandu wa Samaria ona ndarenda kuona ta Musamaria angika we no nguririkanirie atiriri Ngai ahotanaga mbara ciake ahuthirite indo iria utareciria. Gikuyu kiugaga hiyo iria ki nduhu Musamaria ucio amenetwo utonekaga tari ki oka ari hathi thogora atamburwo nginya ni Mwathani. Ni urenda gutamburwo ni Mwathani muthenya wa umuthi muthuri uyu akirwo atiriri onawe ri oguo mundu ucio ekire ri uthie wiki atia wiki oguo enda mundu uri ungi tori aki yendete arome gatwira ati okoro ni tugukorwo na thire wa mundu ona u ukorwo ri thire wa wendo thire wa kwendana ona muthenya wa umuthi thiini wa bururi wa Kenya wendo niguo gutuma tuhotane tondu wendo warugama gutire mundu ukoera mundu ungiruhio kana muti kana oeihiga aikiria mundu ki mundu uri ungi. Bwana asifiwe sana. Hiyo si mahubiri rahisi juu inasema tujikatae sisi wenye mundu uria wendanaga eregaga we mwenyewe toria Mwathani eregire agitwenda Mwathani agitwika Musamaria mwega agioka agikora twehenjetwo miena yothe ni mehia turitwo ni ngoma baleria ya kurumio kila handu itagwo atia na Gikuyu ndodio no ndodio ngure ndodio ni kuranurwo kila ha gutira agikora oire ki maguta agitwitiriria nigetha atuhonie na wahonirio niki nigetha onawe ukuwe maguta mau ma wendo umaitiriria to your neighbors. Spread the love, just love people. That's all that God needs of you. Tondu kiugo kia muico Mwathani augire atiriri angikorwo ndikwenda mundu uria umbitwo na muhiano wake ndingiuga ni nyendete Ngai ucio itari ndona na maitho. Ni urenda kuona Ngai
Mundu wa blazer ndune thakataki uyu eda mundu no waku au ni raithi riu kwanja mwenda makiria eda mundu ucio ngitoria wikite atia ndukirugame ndarikia Hallelujah. Twakugatha Ngai tondo wa tha ciaku thakame ya Jesu Mwokozi witũ. Hallelujah, twakugatha. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakuhoya, tũrathime. Wendo waku Mwathani nĩ ũrĩ thogora mũnene wa kũrĩha. Na matukũ-inĩ marĩa tũratũũra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Mwathani, tũteithie mĩario-inĩ itũ Mwathani, ciĩko-inĩ citũ, tuonanie wendo ũcio watwendire naguo to our battered neighbors. Mũndũ ũcio tũtaiguithanagia ona mĩrũgamo-inĩ ya gĩsiasa Mwathani, tuteithie kumwenda, tuteithie kumuhoera, no tuteithie muno kwenyihia ona twetereire maumirira ma cira uria wikuo Mwathani thiini wa bũrũri wa Kenya. Haha tukinyete Mwathani ni utuhete thayo, ni uturũĩrĩire mbara. Ngoma ndabangĩte ũũ nĩguo gũgũkorwo kũhana, abangĩte gũkorwo gwĩ kũru mũno. Ni ututeithĩtie o kahora kahora gũcoka mawĩra-inĩ maitũ, ona ũgateithia ciana gũcoka macukuru Mwathani, ona mawĩra marĩa ũrenda kũhonia Mwathani thutha wa ravages cia corona Mwathani. Ũyũ nĩguo mwaka wa ũtheri waku gũtherera mawĩra maitũ Mwathani. Ũyũ nĩguo mwaka wa ũtheri waku gũtherera family citũ Mwathani. Ũyũ nĩguo mwaka ũrĩa ngoma angĩtũpũs mũno nigetha tutikae kũgacĩra. No kwĩna hinya mũnene, kwĩna hinya mũnene. Ũtũririkinie thĩinĩ wa thaburi 55 atĩ tũikie mabataro maitũ kũrĩ we. We cast our anxieties to you because you care for us. Andũ aingĩ bũrũri-inĩ witũ mena guoya tondũ mũtiramenya itua rĩgakorwo rĩhana atĩa. No atũririkania mũthenya wa ũmũthĩ that you are our lawgiver, you are our judge, and you are our king. Nikio tũratũmana igoti-inĩ rĩu Mwathani kũgerera kũrĩ Roho waku Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nigetha cira wa ma na kĩhoto Mwathani ũkaamũrwo thĩinĩ wa igoti rĩu. Mwathani twatigithũkania igoti rĩu na maheni mothe na propaganda yothe Mwathani, nigetha ma yaku ĩkarũgama mweri 5 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tugagũtĩana tugagũcokeria ngatho tũkĩneana majaji acio moko-inĩ maku, from the Chief Justice Martha Koome, the Deputy Chief Justice Philomena Mwilu, the other judges Lenaola, Mohammed Ibrahim, Joki Ndomo, Smoky Nwanjala, and William Ouko. Twaneana andũ aya moko-inĩ maku Mwathani, because you are the righteous judge. Open their eyes that they may see the truth for what it is. Nigetha tũgĩũka haha mweri icio thutha wa mweri 5 Mwathani, no tũgakorwo na ngatho cia gũgũcokeria nĩ tondũ bũrũri witũ nĩ ũgũikara na thayũ. Tauga mwaka-inĩ ũyũ ũrenda gũtũthereria ũtheri waku Mwathani, mwaka-inĩ ũyũ ũrarehe revival thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twauga gũtirĩ mũtĩ wa mbara wambararĩtio nĩ ngoma against the destiny of our nation
shall stand in the name of Jesus. To declare mwathani ta kanitha waku ati gutire muti wa bara wambararitio iguru ria bururi uyu mwathani ugutherema wira-ini waguo thiini wa ritwa ria Jesu. Turatumia tunua tuothe mwathani turia tungienda gu provoke haro, turia tungienda gu provoke fujo thiini wa ritwa ria Jesu. Isaiah 54:17 tells us that every tongue that rises against us in judgment we shall condemn. Turatuira tunua tuothe shira mwathani na tukahinga tunua tuothe thiini wa bururi uyu mwathani. Horia tunua tutu mwathani turia tungicogera ngui, turia tungicogera guthukangio kwa indo cia andu aku mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Riria wetire Nehemia athondeke ruthingo ruu wa mwirire mwathani andu acio moe indo cia bara matetere ciana ciao, matetere mwathani ngai wa atumia ao, matetere ona micii yao. Na muthenya wa umuthi turarugamia ihoya riri thiini wa kigongona giaku githeru thiini wa ritwa ria Jesu, tukiuga we urugamagia bara nginya miico ya thi. Bara iria bangitwo iguru ria bururi wa Kenya ni ngoma, twamirugamia muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Turauga gutire muti wa bara ungitherema iguru ria family citu, gutire muti wa bara ungitherema iguru ria mawira maitu. Nituonete ndumana na kuma riria corona yanjirie mwathani ona mbere yo, and we are on the verge of our breakthrough. Na nitwarega kuhenio ni ngoma, nitwarega gukua ngoro muthenya wa umuthi ni tondu ni urukite nigetha uhonia bururi witu. Wahonia bururi witu, urahonia micii itu, urahonia mwathani mawira maitu, urahonia kuria twandikitwo mwathani, urahonia biashara iria turutaga mwathani. Ni mawira maingi muno mwathani marugamite even now, na turakwira tondu ni uwi na mabataro maitu niwe turera nigetha utheri waku ware iguru ria bururi wa Kenya kuria kwina ng'aragu mwathani, kuria kwina mathina maingi mwathani maraitika ta mai, ukawarie utheri waku mwathani. Na makiria muno na muthenya wa umuthi thiini wa kanitha wa Sociani mwathani, tungatira muthuri ucio na mutumia ucio mwathani, ona mwanake ucio na muiritu ucio mwathani, aria matari na thayo, aria mokire discouraged, aria mena ciuria nyingi tondu ni twetereire o gweterera mwathani. Nake Daudi akiuga ati gweterera ndagwetereire, ngoro yakwa eteguthethuka, nawe wi iguru ukiigua kirero kiaku. Niwekea Psalms 40. Just put for me Psalms 40 there. Just the first few verses. I pray with Psalms 40 and I finish. Hallelujah. Psalms chapter 40. We have waited patiently for you, God. We have waited patiently for you, Lord. Turn to us and hear our cry. Like David, your servant, waited, we have waited. We will wait even for the next 1 week or the number of days that it takes. We are waiting. Then in verses 2, what did you do, God? What shall you do?
lift Kenya out of the slimy pit. You will lift our families, our businesses, our places of work out of the slimy pit, out of the mud and the mire. And you will set us on a rock. You will set our lives on a rock. You will set this nation on a rock. We know how we are weighed down by debt as a nation. But you are able to change our fortunes, God. You are able to turn this darkness into light. And you will give us a firm place to stand on. You will give this nation, these families, these businesses, God, these individuals, a place of stability. A rock is a place of stability, a place of assurance, a firm place for our businesses to stand around. It is only going to take you, God. It is only going to take you because of where we are as a nation. But nothing is impossible with you. Nothing is impossible with you. Therefore, put a new song in our mouth. Put a new song in our mouth. A hymn of praise to our God, so that the nations of the earth will see and fear you. Let them confess that Kenya belongs to you. Rĩrĩa andũ acio monire ũrĩa warũĩrĩire ciana cia Isiraeli, andũ acio athe ciana kũu Mwathani, makiuga Ngai ũcio wa Isiraeli nĩwe Ngai wa ma. Reke gũkinyanĩre Mwathani na tũkaririkana mahoya maya atĩ Ngai ũcio tũhoyaga Sociani, ũcio nĩwe Ngai wa ma. He andũ aya aku Mwathani rwĩmbo rwerũ, mahe rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa tũnua twao. He mwanake ũcio na mũirĩtu ũcio matarĩ wĩra, matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na matarĩ na mwĩhoko, mahe njĩra Mwathani, mahe ũtheri waku Ngai. Mũndũ ũcio tharigwo wĩra wake ũgũikara atĩa Mwathani, mũhe rwĩmbo rwerũ, mũhe rwĩmbo rwerũ, mũhe rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũhe rwĩmbo rwerũ. He put a new song in my mouth. He put a new song in my mouth. May you receive a new song. May you receive a new song wherever you are. May God fill your lips with a new song, a song of deliverance. According to Psalms chapter 50, may the Lord fill you with a new song, even a song of his deliverance. Kenya, you are our motherland. We speak to you because you have ears. You can hear us. You will sing a new song to the glory of your Creator. Kenya, you will sing a new song to the glory of your Creator. The villages, the towns, the mountains, the hills, the valleys, the rivers, the streams, and the oceans will sing a new song. The forests will rejoice, and the wild animals will know that you have done a new thing over this nation. For justice and righteousness are the foundation of your throne. So let your justice and righteousness and your truth reign over Kenya. Heal your people today. Heal them. Heal them. Them that are wounded. Andũ acio mahũrĩte mũndũ ũcio marepresentĩte maũndũ maingĩ mũno marĩa matũhũrĩte mũtũrĩre-inĩ ũyũ Mwathani. Twahoya mũthenya wa ũmũthĩ tũitĩrĩrie maguta na ndibei ya kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, that we may sing a new song to the glory of your name. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Thank you, our preacher. Thank you, mũhunjia witũ, nĩ gũtũririkania wendo wa Jesũ
na point igire to note, God will give you or will give us an opportunity. Love is self-sacrificing. Dikuogerera kana dute tuka muthi wa githomo gitu gicoka kunengera our chairman ena kaundu arenda kugweta ningumutwaragiria ikinya gwa ikinya njitagwo Francis Gitawa Bugwa miaraho miega ni honokete Kristo ni Bwana. Ndiraririkanio ngero members of the JPRC turero tucamanie kirathi gia teens halls after this service na mumembo wothe ugenda ku join JPRC kana kuigwa na mwito wa ku join JPRC, you can join us there after this service. May God bless you and do you good. Chairman. Yeah, atukuse Bwana tena. Praise God. Tuwento dhitoweka muno. Asante sana brother Samuel for the word. Na nijui omudu ni ahutu hake. Na Sam ni ahujia muno uhoro wa wedo. Juga sawa sentori ya doa wedo. Ituedo nete muno. Na mudume witu ena dhina ntonyita na girira muno. Ziko tuwetaka oasis of love. Juga hutu kinyete kumahederia kwa tuwekire kwena madhina. Maa corona, adoko futo mawera. Na ndugu koroma tena biashara kuhiga biashara mao adituma gechoka meshingi ryato mukaire nimwiguire kiriro kiu yakuririkana our neighbors ni aria tukakalitha nao nitumahete irio o kaida kaiganona riu turathie face ya kana kuhia face ya for the face kuhia na irio bashire manutaga mwaki twenaga irio cia makiri magirigana mwakinya ngiri 50 nitongagirira twakinya makinde magirigana no this time ndiramenya tutina andu marafatara muno though they are most needy mari okuo ni mapunguite ni ndiramenya oguo kurura horie thimu ranjira tukaheana irio ri arenda kurehe mundu twahete ni umete huku-ini ya thina wa kuheo irio arehe na Sunday tutiaheanire biacara irio tondu tucokie ngatho ni tondu wa election umuthi kuma Eroda Sharago patron wa JPRC nake aigwa hinya kwari ohoro wa mbeca cia irio ona ta kumwetia muno twina kero twa introduce kia feed a family mahujia ithi tuturikana gado itu muno we love our members na nyide cia mani waria marona mena kindu kuigira metha iguru na aria matari riu ni ndira apiru tondu aria matari ithuĩ tũtehetwo kĩndũ kũigira metha igũrũ tutikometie mbeca mũno andũ a tutikometie tutikorera mũno horo wa irio no tũmahoyagĩra tũkĩmahe nĩ tũmahoyagĩra nĩ tũĩ nĩ makuma huku-inĩ ĩno nĩ magũcoka biacara arĩa biacara ciao ciathire thĩ ona kũrĩ magũcoka mawĩra-inĩ maandĩkwo rĩngĩ na Ngai no kũmarathima nĩ tondũ ũguo store ĩrĩa tũigaga irio tũkĩheana treasurer witũ Lucy Gachara aranjĩra ndĩrĩ kĩndũ no thini wa account ni tuhothete sadi igere shilingi 21 icio ciho no store ndiri kindu kugikorwo uri kindu ungituhe kia muthemba wa mutu sukari ndegu kire gothe ungirehe admin wabici yake irioni ukiwandikithie tugire tutikuruta irio tutakuga maritwa maitu ukiwandikithie ukorwo rekodi-ini na ni kwamukirwo na tondu muthe tutinamwetie mbeca ici cia feed a family ona riu ndikumwetia urajirire andu agithungu no gũkumwĩra sadi kũrĩa ũgũthiĩ wĩra biacara-inĩ kũrĩa wandĩkĩtwo sadi ũgĩũka ũke na kĩndũ kĩngĩigana mũtu ũmwe wa ngima kana kamũtu kana kilo ĩmwe o kĩro kaheo tũgoka tũgekĩra haha Ngai na kũmũrathima mũkĩhatũra arĩa mahũtĩte acio nimo turerwo nimo neighbors aito na turerwo wendo nuri thogora tumepunguza tumepungua lakini kwa wale wamesalia tu pale washani tuwasaidie tutikarehe guo tutikofatara guo tukumahe oirio tu no ndio leo geni ati
tutikumahira school fees kuri makomete muno cyana cyo mesie tukuri school fees na tutikumahira nyumba kuri makomete kuri nyumba tukumahairio ati ona ma koloma tali na udungi matikahote sadio kaitu na gaino akamarathima nduka ndiraririria ari ahotu ndumuri yakwa inyuothe ara mena kindu gya kuria na ara matari othe ni itu kitu maririkana kitu rugame tuhoye simame tufuge na maombi muthamaki tugocokeria ngatho nigukorwo uri ngai uthamakaga o mahinda mothe na ndumiriri yaku ni ukaga o mahinda maria agiriire ne gatukinyira tugocokeria ngatho ntondu wa muhunjia o muthi uria gututumeire Samuel nigetha rehe ndumiriri iria arehe umuthi mwathani ya wendo ati ona tungihunjia tuhunjia atia ona tungituika tuli andu ahonoki uria tungiuga tutingihonoka tukire wendo uria urenda twendane naguo nikio Jehova Ngai tukwenda kiugo kiu kingira thiini wa ngoro citu nigetha tulikanane mundu na uria ungi ona gota matũra-inĩ maria tumĩte maria tuikaraga mwathani utuhe wendo ucio na nigetha ithe wa kĩrĩkanĩro ona wone kanya agũtũrathima toguo twacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ aitũ arĩa twarĩrĩire mahinda mahĩtũkĩte kũririkana andũ amwe aitũ arĩa mararĩ thĩ mũno na makorwo matarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa na andũ aya magatambũrũkia moko mao makarehe irio ona makarehe mbeca mwathani twahoya o ũndũ ũmwe yoririkanaga arĩa matambũrũkagia moko mwathani ĩtĩkĩra moko macio matambũrũkĩtio mekĩre kĩndũ kĩngĩ nĩtwagũthaithama ririkana mawĩra ma andũ aya Jehova Ngai magĩcoka kumagara mawĩra marĩa marutaga o mũthenya mwathani twahoya tũgĩcoka kumagara mawĩra maya maitũ twĩkaga kũmarathima ona biacara iria tũrutaga Jehova Ngai twoya mwathani ũtwendithie kũrĩ customer arĩa tũtungatagĩra mwathani twahoya kwendithio nĩwe nigetha Jehova Ngai wathe irathimo kuma mĩena yothe yumaga huho ũtũrehere arĩa tũgũtungatĩra ithikĩra gũtũhe mwathani ũtũririkanie tũrehe nyũmba-inĩ yaku na makĩria mũno gũtwagweta ũtũhe indo cia kũrehe kiumia ona kiumia gĩkĩ mwathani ndukũ ici cireho gatagatĩ-inĩ ga kiumia ũtũhe indo cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku ikũmbĩrĩre Jehova Ngai tuigaga citohe irio rekereria gĩa kĩndũ Jehova Ngai tũkona gĩa kũheana kũrĩ arĩa piũ marĩ thĩ mũno na no aitũ Jehova Ngai tuĩka wa kũmaririkana hoya kwendithio nĩwe arĩa mandĩkĩtwo nao mwathani nĩ tondũ wa gũgwathĩkĩra na gũkaga nyũmba-inĩ yaku na kĩrĩa ũmahete ririkana mawĩra mao na njĩra ya magegania arĩa marenda promotion mwathani twahoya ũmathĩrĩrie promotion Jehova Ngai namo arĩa mathugundĩte maũndũ moru mamegi nigetha maume mabuto mawĩra-inĩ kana madimotwo Jehova Ngai roho ũcio nĩ twawagithia kĩne tũgũtiga kũbutwo wĩra na gũtiga kũdimotwo nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mwathani ũhete andũ aku ũtukima kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai twahoya gũtongorio nĩwe na gũthiĩ nawe mwathani kĩrĩ-inĩ ciothe arĩa magũthiĩ thabarĩ cia kũraihu Jehova Ngai twamaiga moko-inĩ maku thabarĩ cia gũkuhĩ twamaiga moko-inĩ maku na maũndũ mothe tũgũkorwo tũgĩka Jehova Ngai o moko-inĩ maku nĩmo twahotha na rĩu mũtungatĩri witũ natuma nake ũnagĩcoka kumara Jehova Ngai na gĩtwara ndũmĩrĩri kũrĩa kũngĩ ũkũmũtũma mwathani Jehova Ngai nake twamũiga moko-inĩ maku nyambia na kũmuongerera roho waku mũtheru mwathani athamaka igũrũ rĩake Jehova Ngai na nĩgetha mwathani nake ũmwendithie na ũmũhe kiugo kĩarie nĩ tondũ nĩ ndungati yaku nĩtwagũthaithama ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai mũigwatha rĩu ithuĩ ciana ciaku na wenda witũ ũrĩ igũrũ mũno ma nĩtwehotha moko-inĩ maku ĩtĩkia tũgũtũiguĩra tha maũndũ-inĩ mothe mwathani nĩtwanyiha o magũrũ-inĩ maku our humble prayer in the mighty name of Jesus our Lord our Savior we do pray and we do believe. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Thank you. Mahoya mekũriganĩire ma Thawab District mararirikania nĩ eroda wao eroda Njuguna megũcemania kwa Paulo Kinyanjui 4:30 p.m. Mahoya ma Thawab District mekwa Paulo Kinyanjui at 4:30 p.m. Andũ aya othe a JPRC na ageni ao
tucemanie kuria teens halls after this. Na mundu wothe ungienda kujoin JPRC tucemanie ku. God bless you. Atugena wiki njega yothe twina thayo na it shall be well. Tuthie na mbere kuhoya na Ngai ni coketie na ni eguthio gituonekagira. God bless you. Praise team. Kagama